Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ceceni Inooro TV, tabarĩra nĩ ya uge waku. Twakũnyita ũgeni. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire kaunti-inĩ citũ, matũra-inĩ maitũ marĩa magũkuhĩrĩirie, tũgagũthikĩrĩria, tũgakorwo twĩna ataramu thĩinĩ wa studio, tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria nao nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ciũria ciaku nĩ ciacokio, na tũgatigĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku twatigĩrĩra nĩ wamenya na kinyi ũrĩa maũndũ ma bũrũri maregayũra, mũno mũno hĩndĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri, mbeũ njĩthĩ ĩkĩyumĩria na njĩra nene kũregana na ndereti ya wendekithia wa kĩgĩna. Nĩ tũgũkorwo na ndereti ĩyo gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ tũgũkorwo na ataramu matiganĩte, nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũigua mũrũgamo wa kanitha nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Nĩ tũgũkorwo na ataramu a ũgitĩri, tũgũkorwo na professor thĩinĩ wa studio, na nĩ tũgũtigĩrĩra ciũria ciaku ciothe nĩ twacicokia. Kakũnyita ũgeni mũno, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩramũrĩka maũndũ megiĩ ũgitĩri, ũrangĩri hamwe na mĩrũrũngano, bũrũri ũkĩroka gwĩka ithabu rĩa hathara ĩrĩa yothe wĩtũngĩtie mũthenya wa ira na thikũ cia na hau thutha-inĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratũngirie bũrũri igũtha inene na njĩra ya andũ kũragwo, ũthũkangia wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa indo na indo cia bata, mĩrũrũngano ĩtarĩ yonwo tayo gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩingĩra kinyagia kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge, nayo thirikari ĩgatacũkia makinya marũrũ, makinya matarĩ maiguĩka tamo hau kabere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ciĩgiĩ ũritũ wa makinya macio kĩwatho, kana nĩ mabatiĩ, kĩũgitĩri kana nĩ mabatiĩ. Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, arigitani aitũ nao onao nĩ tũronire makĩgerwo ngero makĩruta wĩra wa kũhonokia arĩa magerwo ngero thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo, nao itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ? Itemi rĩa mũingĩ nĩ rĩrĩkũ? Itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Na no tũgũkorwo tũgĩgũthikĩrĩria hau hanyu, no tũgũcoka tũgũtarĩrie ũrĩa wothe kũraire gũkinyĩria mathaa-inĩ ma ihinda rĩrĩ rĩa thaa 5. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, reke rĩu tũingĩre mohoro-inĩ. Na rĩu twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro ma Inooro thaa 5. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũtara ithabu rĩa hathara ya ikuũ, nguraro na ũthũkangia wa mũrũrũngano wa mũthenya wa ira. Rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri nĩ rũcakaĩte ngero ĩrĩa ĩrahanĩkire. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rũrũ rwa UN Antonio Guterres, rũhonge rũu rugĩte nĩ rũragirĩka nĩ riboti cia ikuũ na nguraro nginya cia andĩki a mohoro na aruti wĩra a ũgima wa mwĩrĩ ikuruhaine na mĩrũrũngano ya Kenya. Guterres aroria honge cia ũgitĩri cia bũrũri kwaga kũhũthĩra hinya mũrĩkĩrĩku na akoria arũrũngani matabanie mĩhang'o yao na njĩra ya thayũ. Na riboti ĩyo ndĩramenyithio nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩharĩrio. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Njenga wa Wambui ambĩte hema nĩgetha atũmenyithie hihi mĩrũrũngano ya ira ĩrakinyirie hathara ha mwena ũcio na gũkinyĩria rĩu maũndũ maikaire atĩa mwena wa Gĩthũrai. Njenga wa Wambui, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, nĩ ihinda rĩaku. Ngatho mũno makĩria Njambi wa Njaũ wĩ kũrĩa mwena wa studio mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na nĩma nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ gũkũ ũguo Gĩthũrai gĩa 45 na gũkũ hwaĩ wa ira. Kũringana na aikari gũkũ, rithathi irakoragwo ikĩrĩra ta mbura thutha wa arũrũngani kwambĩrĩria gũkorwo makĩrutũrũrwo nĩ maabitha a borithi. Na nyambĩrĩrie na hathara ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩonekana na ta thaa ici ũguo, korwo no wambe wone harĩa ũguo kĩrĩa kĩrahanĩkana, kwĩna anake me harĩa magĩthũa cuma cia ngari ya maabitha a borithi ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩcinwo nĩ arũrũngani, na maihũirwo nĩ matũkũya. Marauga atĩ gĩtũmi kĩa makorwo makĩtacũkia ikinya nĩ atĩ haha hena kĩharo kĩ mwena wakwa wa ũrĩo kĩrĩa kĩrakorirwo hihi maraiga marendaga gũgĩtetera, makiuga hena mũndũ ũkĩte akĩenda gũkorwo agĩaka kĩrĩa mataramenya nĩkĩ. Na thutha ũcio nĩguo maabitha a borithi marokire, marambia gũkorwo makĩmarutũrũra, na thutha mũtheri hathara ĩno nĩyo ya mamwe ma marĩa marakorirwo magĩkĩhanĩka. No nĩ ngwenda nyambe nyitanĩre na ũmwe wa aikari arĩa makoragwo magĩikara itũra rĩrĩ, oke anjĩre na ndarĩrie hihi tondũ ararĩ ho no nĩkĩ hihi kĩrathire na mbere. Na tũkĩanjĩrĩria hihi na marĩtwa maku, nĩkĩ kĩrathire na mbere harakinya nginyagia ngari ya maabitha a borithi nĩ gũkorwo ĩgĩcinwo? Andũ, mĩrũrũngano ĩrarĩ mĩega na ĩrarĩ mĩrũrũngano ya thayũ, ndĩrĩ handũ ĩrarĩ mĩrũrũngano ya mbara. No hĩndĩ ĩrĩa kũrakinyĩrĩire nĩ borithi nĩ maumĩra, andũ nĩ marokire haha nĩ ũndũ wa kĩharo gĩkĩ ũguo kĩnyakuĩtwo kana ũguo, tondũ nĩho marahũragĩra mũbira. Makinya haha marambũra mabati, nacio borithi iratũmĩra hinya, ũguo itũmĩrĩte hinya nĩguo mbara ĩrambĩrĩirie hau, yũkĩte rĩu na gũkũ stage yothe, ĩraingĩra nginya na gũkũ ma estate-inĩ, kũhũrwo tũrĩ ahũre tia ngasi, tũrĩ anyu, na gũtirarĩ na thayũ nginya ũtukũ, na kũrĩ ona andũ moragĩtwo. Hihi he mũndũ ũĩ ũrakorirwo akĩrathwo thĩinĩ wa gacagaca ĩno? Reke ngwĩre, onokorwo nĩ ndĩraumire nja na ndĩroka nginya na gũkũ kwĩrorera andũ angĩ, ndũĩ ndũngĩkorwo ũkĩmenya, na niĩ ndindagĩra Nairobi, andũ angĩ ndũngĩkorwo ũkĩmenya andũ othe a Gĩthũrai, no he mũtumia ũrĩ harĩa ũrarathĩirwo mwana na ndinamenya na kũrĩa maramũtwarire, tondũ andũ gũkũ marakomithĩtie othe nĩ mbara ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ kuma njiarwo. Ona tondũ twetagia moti party hĩndĩ ya matiba, ndirĩ ndona kĩũndũ kĩrĩa ndĩronire ira. Gĩkĩ kĩrarĩ kĩũru, gĩtirarĩ kĩega, na korwo mbunge itũ no merute rĩ, ĩno nĩ ĩrendekana thirikari ĩngĩ nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkiuga ĩrĩa ĩgacagũrwo kana ĩrĩa ĩgakorwo ĩkiuga atĩ nĩ kũruta wĩra, gũtikanoneke kĩũndũ ta gĩkĩ kĩronekire ira. Hihi tũkĩrĩkia, ũngĩtua gũtũcorera mbica, nĩ tũrona mbica imwe thĩinĩ wa mĩtambo kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ makĩrutũrũrwo nĩ maabitha a borithi, angĩ makĩrathagwo. Hihi ũngĩtua gũtũcorera mbica ya ũrĩa kũrahanaga rĩ, kũrahanaga atĩa? Andũ maraumĩte na gũkũ ĩ kana maraumĩte na gũkũ ĩ? Kũrĩ andũ a kuma gũkũ, kũrĩ andũ maraumĩte na gũkũ Thĩka, mokĩte ũũ na kũrĩa KU, mokĩte mambatĩte na Nairobi, rĩu mo magerio Rwecambo. Aya angĩ rĩu nao maroka mararegera kũ gũkũ, tondũ ona nĩ ũrarigagwo andũ na kũrĩa maumĩte. Niĩ ona ndiraugaga nĩ tũrĩ ciana nyingĩ ũũ, generation ĩrĩa twĩnayo rĩ, ona tondũ twĩragwo tũticiaraga, twĩna ciana, ciana na bũrũri ndũkwenda ithako, bũrũri ndũkwenda ithako, na Kenya nĩ ya Ngai. Atongoria aitũ nĩ matige kwĩhũra gĩthũri, aca, nĩ maigua ũrĩa andũ maroiga. Gĩtũmi andũ aya nĩo mamandĩkĩte na nĩo mamaigĩte hau, no angĩkorwo nĩo meyandĩkĩte meke ũrĩa marenda gwĩka. Nĩ ngatho mũno. Ndũkarakare, ndũkarakare mũthuri. Noguo nĩguo gũikaire. Macio nĩ mawoni ma aikari a gũkũ Gĩthũrai. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka, mwĩroreri wa Inooro TV, thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte itũra rĩrĩ, tũkorwo tũkĩmenya hihi tũgerie kwenjera nĩ andũ igana maragurarire, nĩ andũ igana hihi mararathirwo, na nĩ andũ igana ona makuĩte kumana na mũrũrũngano ũyũ wa hwaĩ wa ira. Na nĩ ngwamba ngũcokerie mwaro kũrĩa ũguo mwena wa studio, Jambi wa Njaũ. Tũgĩthiaga na mbere na kwenjera mwĩroreri, nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcemania mathaa-inĩ mangĩ twĩna riboti kĩondo rita. Kũrĩ we Jambi wa Njaũ. Thengio mũno, mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambũi. Thiĩ na mbere na gũtũmathĩra ũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 gĩikaire. Na rĩu mwĩroreri, tondũ nĩ ngũkwĩrĩire atĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ mambĩte hema kũndũ gũtiganĩte, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mocarĩ-inĩ ya City Mortuary, kũrĩa Ikua wa Mboci nake arĩ agĩtũmathĩra mohoro. City Mortuary nĩkuo mĩĩrĩ ya arĩa marakuire mũthenya wa ira ĩratwarirwo, na nĩngwenda Ikua wa Mboci atũtarĩrie nginya rĩu hihi nĩ mamenyete nĩ mĩĩrĩ igana ĩratwarirwo City Mortuary, kana bamĩrĩ cia andũ acio arĩa marahutirio nĩ mekinyĩtie kũu gwetha mĩĩrĩ ya endwa ao, nĩguo atũmenyithie. Ngatho cia mwanya Njambi wa Njaũ, ndĩramũkwamũkĩra na njĩra njega. Ndĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na ndauma haha nĩguo ngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa mocarĩ ya City Mortuary nĩgetha gũkĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte. Na torĩa tũrerĩire mwĩroreri mũthenya wa ira nĩ atĩ tũkwambĩrĩria gũkũ thibitarĩ wa Kenyatta tũrũmĩrĩre arĩa arwaru na arĩa makuĩte, nĩgetha tũcoke gũthiĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ kana mwena wa City Mortuary nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Na torĩa tũrerĩire mwĩroreri wa Inooro TV mũthenya wa ira, tũhũrĩte kambi thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta National Hospital, kũrĩa haha ndũgamĩte nĩho ngari cia Tũnyaga cikoragwo cikĩiga arĩa marehwo marĩ arwaru. Na ũngĩkĩrora kwĩna ngũrani nene makĩria na mũthenya wa ira, kuona mũthenya wa ira ya gũkũ guothe kũraihũrĩte ngari ciothe iria irakĩrũgamĩte nĩgetha kũrehe arwaru. Na thaa ici ũngĩkĩrora toguo mũhũri wakwa wa mbica arakuonia, gũtirĩ na ngari icio cia Tũnyaga iria cirahotete gũkinya mũthenya wa ira nĩguo gũkĩrehe arwaru arĩa maragĩtuĩkire nĩ marakĩingĩria na njĩra nene. Na Njambi, toguo ndĩratarĩria nĩ atĩ gũgĩkinyĩria mũthenya wa ira, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kenyatta, nĩ atĩ andũ arĩa mararĩkĩtie kũgurara nĩ andũ 120, na arĩa mararĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde nĩ makuĩte nĩ andũ 2. Na no tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtarĩria na njĩra ĩgwete hihi nginyanagia ndagĩka ĩno nĩ andũ aigana arĩa hihi makĩrĩkĩtie kũhutio nĩ ngahĩha ĩno ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩraumanire na mũthenya wa ira. Na toguo ũrakĩona ũmũthĩ gũtikoretwo na namba nene ya arwaru arĩa marakĩingĩra makĩhutanĩtie na mũrũrũngano ũyũ. Na Njambi wa Njaũ, ũngĩnjĩtĩkĩria no ngorwo ngĩaria na ũmwe wa arĩa marateithĩrĩria nĩguo gũgĩkorwo makĩteithia andũ arĩa maraingĩra gũkũ, na makĩria kwethana na andũ ao arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, na hihi oho akorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ mathĩna marĩkũ maracemania namo. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũtwĩre kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ na ũrĩa mũreka ya thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Okay, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Njaũ Maina na ndutaga wĩra wa psychologist. Twaragia na andũ hĩndĩ ĩno kwĩna mathĩna, na rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wa famĩlĩ iria ciragĩire na mathĩna, ira andũ ao ciana ciao iragĩa na injuries na angĩ maragĩa na ũhoro wa gũte mĩoyo yao. Rĩu tũkoretwo tũkĩaria na famĩlĩ kuma rũcinĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitithania makĩria ya famĩlĩ 5, andũ ao amwe nĩ arwaru na amwe nĩ matete mĩoyo yao, no tũtiũĩ the number ya andũ arĩa makuĩte, tũtirĩ tũramenyithio nĩ igana, no twĩna makĩria ya andũ 129 arĩa maramũkĩrirwo ira, rĩu arĩa twetereire ũmũthĩ na arĩa matoetwo namba ciao rĩu nĩ tũgũcoka tũnjurumuice. Rĩu wĩra ũrĩa tũraruta gũkũ nĩ kũnyitithania famĩlĩ na mwendo wao, rĩngĩ nĩ mũrwaru ena injury haha thibitarĩ kana e ICU kana nĩ atete muoyo wake, tũkamanyitithania nĩgetha wĩra ũcio tũhũthahũthĩre. Na nĩ ngwenda kũmera magetĩkĩra, tondũ ta rĩu thaa ici ũguo kũhana, ũngĩkorwo ningĩ nĩ ũkũrehe thĩna ũngĩ onawe, tondũ ndũramenya ũrĩa kũhana, nĩ tũgũkorwo na thĩna ũngĩ wa meciria. Rĩu nĩ twĩraga andũ metĩkĩre nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma psychologist. Hihi mathĩna marĩa mũracemania namo thibitarĩ-inĩ ũyũ rĩrĩa mũrageria kũnyitithania andũ na andũ ao mamwe nĩ marĩkũ? Wa mbere, no wĩcirie ũkĩra mũndũ mũciari mwana wake nĩ ahurũkĩte, akoragwo e very painful. Koguo nĩ tũrakorwo tũkĩmoria ciũria nyingĩ mũno, maratiganĩte rĩ, nĩkĩ mareraga, kana nĩ aroe nĩ maandamano-inĩ, ũkaigua ona angĩ ona matiũĩ kana ciana ciao ciĩ maandamano-inĩ, angĩ nĩ gwĩkora marekorire, na rĩu nyingĩ rĩrĩa marathiĩ kũnyita thimũ ciao, maragirie kũnyita thimũ ciao nĩguo marecirie moke gũkũ. Ũguo ona nĩ ingiuga mũndũ ũrĩa ũtoĩ mwana wake kũrĩa ũrĩ, ahũre thimũ, aigua okorwo ndarĩ thimũ aranyita, erehe gũkũ na oke haha casualty kana oke kũrĩha kwa psychologist nĩgetha ahote kũnyitithania family yake. So twauma haha nĩ tũgũthiĩ kũrora andũ arĩa me thĩinĩ wa cells, tũmenye nĩ andũ aigana, na nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mocarĩ nĩgetha naguo twaranĩrie na family ĩrĩa ĩkũu. Koguo ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya. Ũcio etagwo Pastor Patrick Maina, nĩ ũmwe wa arĩa maragĩcarania na kũgeria kũnyitithania andũ na arĩa ao morĩte, arĩa mataroneka kuma na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Na Njambi wa Njaũ, twauma haha nĩ tũgũkorwo tũkĩhunja thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa City Mortuary, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro handũ hothe arĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ĩno. Na Njambi, ũtangĩkorwo wĩna kĩũria, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Ikua wa Mboci arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, kũrĩa arĩa maragurarire maratwaragwo mũthenya wa ira, na oho nĩ agũcoka arĩkia athiĩ kũrĩa mwena wa mocarĩ ya City Mortuary. Na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndereti itũ nĩ kũrora impact kana maũndũ marĩa mokĩte thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe njikie mwaro kwĩ mũruna wakwa ũgwĩtwo Harun Njoroge wa Maina arĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio, atũmenyithie nĩ ageni arĩkũ enao thĩinĩ wa studio, na niĩ ngorwo ndakinya mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa studio ndĩmũmenyithie ageni arĩa ngũkorwo ndĩ nao. Haron. Thank you mũno, Njambi wa Njaũ, nĩ ũguo watũtwarithia wega mohoro-inĩ, tũkĩmenya ũrĩa kũraire matũra matiganĩte, na no tũgũcoka tũthiĩ matũra-inĩ ona mangĩ kaunti ĩyo yanyu, no tũgũka tũigue uge waku, nĩ amu ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Tũgĩthiĩ na mbere gũthũrima na kinyi maũndũ marĩa mekĩkĩte kuma mũthenya wa ira, makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie kuma mũthenya wa ira kũrũmĩrĩra mũrũrũngano na maũndũ maingĩ na hathara, umithio na maũndũ mothe mahanĩkĩte kuma mũthenya wa ira. Twambe tũmenyane na ageni aitũ arĩa marĩ gũkũ studio. Kuma harĩa mwena wakwa wa ũrĩo harĩa haraihu twĩna Professor Macharia Mũnene. Professor, karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ wega mũno. Thank you mũno, Professor. Ndio. Professor Macharia Mũnene nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũteti o hamwe na mũrutani wa maũndũ ma gĩthomo kĩa kĩmabũrũri thĩinĩ wa University ya USIU. USIU. Karibu sana, Professor Asante. Macharia Mũnene. Hakuhĩ na niĩ tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri, Bwana Francis Maina. Tũkũnyite ũgeni gũkũ kwa Inooro TV, Francis. Ndauga ndageithia eroreri, good morning. Ĩni. Thengio mũno. Aya nĩo tũgũkorwo tũgĩteithania nao gũkorwo tũgĩthathaũra megiĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka na kinyagia harĩa thirikari ĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya tũingĩrĩte kũrĩo, ndĩramenyithio he mwandĩki witũ ũrenda gũhiũka handũ hangĩ nena uge wa aikari a kũrĩa Nyĩrĩ. Ririkana kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kũrarĩ na maũndũ mũthenya wa ira. Ona nĩkuo gwitũ. Ona nĩkuo kwanyu. Reke twambe tũhiũke kũrĩa kwa Bwana Francis Maina. Ndĩramenyithio tũramwetha, tũrethana na Kamau wa Mwangi na mĩtambo, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ. No tũtanaingĩra hau, tũkorwo twamwetha ndagĩka cigana ũna, Bwana Francis, wĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri, hihi mũthenya wa ira in a nutshell kũrahanire atĩa? Nĩ kĩĩ kĩratũmire gũikare ũguo kũraikarire na maitho ma mũtaaramu wa ũgitĩri? Niĩ nĩ ngoretwo ona ngoka haha na mũtangathi wanyu mũrata wakwa ũgwĩtwo Michael Jenga na gĩcimu, na ngera andũ a thirikari ĩno itũ, tondũ niĩ ndĩ wa Kenya Kwanza, ngamera wĩhũri gĩthũri wa andũ arĩa twathurire aheshimiwa nĩ ũkinyĩte handũ andũ makaigua marĩ makaigua ruo ngoro, tondũ mũndũ aroka ona gũthiĩ Thĩka no athire na ndege handũ ha ngari ya ndagĩka 20 kana 10, akahũthĩra 500,000 arute wĩra wa ciringi 100,000. Ngamera tigai gũtuonia matanuko. Andũ nĩ mara need a lot of economic support, andũ mena pressure. Ngamera niĩ kone nĩ ndĩrorio rĩ, maũndũ marĩa mũngĩramba gwĩka ona mũgĩtagia one man one shilling one vote nĩ kwethera andũ a Mount Kenya mbeca, for example, cia gũcokia cooperative, andũ mambe magĩe kĩndũ kĩa tũtige gweterera cia thirikari. Ningĩ ũgacoka ũgakora ciana nĩ ciathomire, igĩka first degree, igĩka ya kerĩ, ona mũnene nĩ amathomithagia na matũraga mĩciĩ. Rĩu ciana nĩ ikinyirie mĩaka 28, 29. Nĩ tũkũnindi gũikara thĩ tũthondeke mĩkakati ya gũcokia bũrũri raini, akorwo nĩ agriculture cause niĩ nĩ nyonete anake matongetio nĩ ngirigaca atatũ ana. Mwanake ũmwe na ng'ombe 60 wa Gĩthũngũri nĩ onaga mirioni 1 na o mweri kwendia iria. Anake acio nĩo tũngĩrathiĩ nao mathomithia aya angĩ matuĩke a role model. No nĩ tũtige gũthiaga mũndũ agathiaga kũhe mwarĩ ngari ya mirioni 20, agathiĩ kanitha akahotha mirioni ingĩ 20. Kaũndũ kau nĩ karakinyia andũ makaigua ruo, magakĩũria kaĩ mũcara ũyũ wa mũhecimiwa rĩ kaĩ wĩ mũnene angĩ, ona angĩ makauga matira nĩ mata marariganĩirwo nĩ harambĩ, nĩkĩo moka na mirioni 2 o mũndũ mirioni 2. Kaũndũ kau nĩ makinyĩte gũthecaga andũ, tondũ andũ marĩ na hope na thirikari ĩno nene mũno mũno. We people had a lot of hope. Ĩ tũgĩkĩmera nĩ tũkwenda mũnene acoke thutha wa hama we mwenyewe, amenyerere ndagaite akĩonoria, orie andũ thĩna ũrĩa menaguo. Niĩ ko nĩ ndĩrorio cabinet ĩyo yake, I will dissolve the cabinet, tondũ niĩ ndaria na andũ nginya ndereba ũrĩa wa nguo wa Uber anjĩra thiĩ uge kiugo gĩkĩ na nĩkĩo ngũkinyia kĩa voter wa William. Ona watua mũnene wa ngirigaca minister mũnjaruo, as long as nĩ aratuĩka productive kana nĩ araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ minister wa defense kana nĩ mũ coast kana nĩ mũithiraeli, whatever, andũ matiramakio nĩ minister yao tũhete aingĩ, tondũ mbogo nyingĩ itirĩ thathi. Ma minister maya mothe ma Mount Kenya, there is nothing they have performed. Wona andũ nginya Mount Kenya, the base ya William ĩngĩ ĩkĩambarũrũka, ndũngĩmanyita na thimũ, matiaragia na mũndũ. It is either their friends, their family members or their friends. Makamenya andũ mena thĩna kũ. Andũ marenda William cause he's still the president. A dissolve cabinet, athure andũ marĩ mũrutĩre wa wĩra mũcunge ĩ mũcunge wega, mũndũ ũngĩ perform. Akorwo nĩ professor mũnene nĩ athomithĩtio ũhoro wa foreign affairs rĩ, korwo nĩwe PS kana korwo nĩwe minister, nĩ tũramenya angĩthiĩ kwaria nĩ akũmenya kwaria na andũ acio a kĩrũraya. Tũtikwenda andũ a kwĩga andũ a kwĩhũra gĩthũri. Gĩthũri. Nĩ ũronire nginya andũ angĩ maratonyia andũ kwa wabici kwa mũnene gũtunyaga athũngũ. We can't go to that level, that is too low. Atĩ no njũke wabici ya chairman wa gũkũ Dr. Macharia ngakonaga andũ atĩ niĩ Macharia nĩ arenda we nawe twĩke ona nono, na nĩ maheni. Tũtingĩhũthĩra wabici citũ cia thirikari ũguo. Ehe, rũgamĩra rũgamĩra hau, bwana Maina, nĩ ũndũ nĩgetha tu no tũgũcoka hau tũranie atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩgĩthurwo rĩ, he kiugo mahũthagĩra kũriba kana makiuga ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho yarĩ, makĩria minister wa hĩndĩ ĩyo wa ũgitĩri wa bũrũri na assistant na principal secretary wake, gwatuĩkaga mena kiburi, na nĩ wagweta atĩ kĩu nĩkĩo gĩkĩrĩ thirikari-inĩ ĩno. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka harĩ we thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ twarĩkia kũnyitũkia Kamau mena Fantas kũrĩa Nyĩrĩ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, matũmenyithie ũrĩa gũikaire thutha wa ngero ĩrĩa ĩrahanĩkire mwena ũcio wa Nyĩrĩ na bũrũri mũgima mũthenya wa ira. Kamau, ũngĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, tũmenyithie maũndũ maikaire atĩa gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma mwena ũcio wa studio, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ nja wa nduka ya supermarket ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte na rĩtwa rĩa Cieni. Nĩ supermarket ĩkoragwo mwene arĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina, na ĩrĩa ĩratharĩkĩirwo na njĩra nene mũthenya wa ira. Na tondũ mũhũri wakwa wa mbica Efanta tũkĩrĩ nake haha, icio nĩ imwe cia hathara kana tharĩkĩra ĩrĩa ĩrahanĩkire thĩinĩ wa supermarket ĩno. Ũyũ nĩ mwena wa nanja, nĩ ngũkorwo ngĩtonyia mwĩroreri wa Inooro TV kũrĩa thĩinĩ, no mũhũri wakwa angĩamba kuonie mwena ũyũ ũngĩ wa kwa guoko kwa ũmotho. Maabithaa a borithi marĩ o gũkũ na makinyĩte na njĩra ĩmwe nene mũno gũgĩtigĩrĩra ona thengia wa gũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ wa supermarket ĩno, gũtirĩ hathara ĩngĩ gũkorwo ĩgĩtũngio nyũmba ĩno ĩrĩa no supermarket ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ. Na ndagĩka nini hĩtũku abithaa a kuma rũhonge rwa DCI nĩ makorwo makĩingĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo gũkĩgeria kũrora rĩa mau mahana nginya makĩruta amwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkĩmenya gũkorwo gũgĩtia maũndũ megũkorwo makĩhanĩka atĩa thutha wa nduka ĩno gũtharĩkĩrwo, tondũ korwo wega gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe. Ndĩrenda gũkorwo tũkĩgeria kũingĩra thĩinĩ wa supermarket ĩno ũrĩa maũndũ mahana, na gũkũ nja nĩ ũkĩona thutha wa hathara maya nĩ maratathi ma mĩgate, imwe cia indo iria irarĩ gũkũ thĩinĩ wa supermarket ĩno, na rĩ hathara ĩrĩa ĩratũngirio biacara ona arĩ mũmbunge wa gĩcigo nawe gũkorwo biacara ciake ikĩomokerwo nĩ ũndũ Ya wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025. Na ndagĩka ĩno tũgĩtonya thĩinĩ wa supermarket ĩno, tũkorwo tũkĩgeria kuonia mwĩroreri wa Inooro TV hathara ĩrĩa ĩratũngirio kũndũ gũkũ. Na korwo nĩ mũrakĩona wega, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ kũndũ gũkũ thĩinĩ. Ira nĩ tũrakorwo tũkĩonia mwĩroreri wa Inooro TV amwe a arĩa maragĩkorwo makĩingĩra supermarket ĩno na kũiya na kũgera ngero nene. Ĩno nĩ section ĩmwe ĩrĩa ĩrarĩ na indo cia kũrĩra, na ũngĩkĩona wega gũtirĩ ona kĩ gĩgĩtigarĩte gũkũ thĩiniĩ. Indo ciothe igĩkorwo nĩ ira na irathio nacio. Ndagĩka-inĩ ĩno acio borithi kana DCI megũkorwo magĩthũrima ũrĩa gũkũ kana ũrĩa hathara ĩrĩa ĩratũngirio mũhũri biacara ũyũ, na hihi arĩa magĩikĩtio ngono gwĩkinyanĩria na rĩu gũkorwo magĩthitangwo nakĩ. Tũngĩkĩgeria tũrore kana nĩ tũgũkinya mwena ũyũ ũngĩ wa shelves, nĩ ũgũkĩona gũtirĩ o kĩ. Thũkangĩtio tio hatwo gũkorwo mĩhang'o ĩyo ya kũhatahata ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ mũrona no kũrĩ o na wĩra mũingĩ ũgũkorwo ũkĩrutwo, na tũtirĩ tũramenya hihi ikinya rĩrĩa rĩgũ haha, tondũ tũtikĩrĩ tũraranĩria na arĩa nĩ supermarket ĩno, tondũ harĩ na mũrũgamĩrĩri ũmwe wa nduka ĩno arĩ na mbica ĩyo ĩgakorwo ĩgĩkĩonania ũyũ arĩ nĩ imwe cia indo, arĩ nĩ imwe kũrĩa aikari a no. Ũcio nĩ Kamau Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũgũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa thauti gũkorwo ĩkĩrĩ na gatithio hanini, no nĩ wakĩona mwĩroreri ũrĩa kũhana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa nduka ĩmwe ya supermarket ĩrakorirwo ĩgĩtharĩkĩrwo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthondeka, ndĩrerwo nĩ twakorwo tũgĩthondeka thauti ĩyo yake. Reke tũcoke mwena ũcio. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranjigua, hihi tũrĩkĩrĩrie ũgĩtũmenyithia ũrĩa gũikaire mwena ũcio ũngĩ wa nduka ĩyo. Mwena wa Narumoro na kũrĩa mwena wa Nanyukie, nduka igĩrĩ icio, ĩmwe nĩ ĩrakorirwo ĩkĩiywo, ĩmwe ĩracinwo mwena wa Narumoro, ĩngĩ ĩracinwo. Na gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩratigirwo ona kĩmwe, kuona nginya mafriji, indo iria ciothe ikoragwo ikĩendio matuka-inĩ ma supermarket. Hathara ĩno ĩratũngirio mũhũri biacara ũyũ na njĩra nene mũno, ũũ atĩ nginyanagia rĩu maabitha a borithi nĩo makoragwo magĩũka kũrora crime scene ũrĩa ĩhana na gũthũrima imwe cia thitango iria hihi mangĩkorwo magĩtwara arĩa maraikirio ngoro mũthenya wa ira nacio igoti-inĩ. Na nĩ mbica tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuonia mwĩroreri wa Inooro TV. Ĩno arĩ ĩmwe ya nduka iria irakorirwo igĩtharĩkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria. Na ũririkane mwena na gũkorwo atĩ biacara ĩno ĩrĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, mabiacara marĩa mangĩ makĩrĩ adjacent kana marĩa makuhĩrĩirie nduka ĩno, gũtirĩ ona ĩmwe ĩratũngirio hathara. A protesters kana arũrũngani magĩkĩonania matũkoya mao na mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina. Na nginyanagia na rĩu mabiacara marĩa mathiũrũrũkĩirie supermarket ĩno matikĩrĩ marahingũrwo, hihi ahũri biacara magĩkorwo magĩtigĩra atĩ nĩ gũkorwo na ũndũ ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. No generally nĩ twakorwo tũgĩthiũrũrũka taũni ya Nyĩrĩ, na no tuge atĩ nĩ horeru, nĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, tigo hathara ĩno mwĩroreri wa Inooro TV arakĩona ĩrakorirwo ĩgĩtũngio mũhũri biacara Njoroge wa Wainaina, ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo mbunge gĩa Kieni. Nyambe njokie mwena waku wa studio. Thengio Kamau Mwangi nĩ riboti ĩyo na oho wĩra mwega mũraruta mwena ũcio mũrĩ na Ephantus o hamwe na Theuri. Mwĩroreri, nĩ wona hathara ĩrĩa yothe ĩtũngĩtio. Ĩyo nĩ nduka ĩmwe tu, na bũrũri wothe ũhana ũguo. Kũndũ kũingĩ ũguo nĩguo kũhana, kũrĩa Naivasha, gũkũ Nairobi, matũra maingĩ nĩguo mahana. Profesa Macharia Mũnene, hihi Nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya, nĩ ũkoretwo wĩ mũrutani kwa ihinda iraya, nĩ tũrĩ tuona maũndũ ta maya rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, makĩria maũndũ ma nĩ tũrĩ twaganokanĩrĩra ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ, no nĩ tũrĩ tuona mũingĩ ũkinyanĩtie na thirikari haha? Aca, nĩ rĩa mbere, na nĩ kuga atĩ ũngĩrakaria mũingĩ rĩ, ũrakare wega, ũcio nĩ ũgwati. Na kĩũria kĩrĩa kĩna bata rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũingĩ wa Kenya ũrakare ũguo? Tondũ ti kwega na mũingĩ nĩ mũrakaru. Ona mbica ĩyo tũronio hau rĩ, nĩ ya marakara. Na ũkaigua nĩ herwo nduka icio ingĩ itinahutio, no ĩyo. Nĩkĩ gĩtũmi? Andũ nĩ arakaru, na makoguo marakarĩtio nĩ ũyũ e mũrũgamĩrĩri wa mũingĩ, agatuĩka nĩ athiĩ mũgarũ na kĩ na wendi wa mũingĩ. Na mũingĩ. Kwĩ hĩndĩ rĩrĩa kwarĩ na ngucanio ya kahũa tene, kweragwo andũ matigũtua kahũa. Ũngĩtua rĩ kahũa rĩ, na andũ nĩ maugire gũtigũtuo rĩ, wekagwo atĩa? Kana nĩguo ũyũ ĩ? Koguo nĩ kuga andũ arĩa me wathani-inĩ mehũge mũno, matikarakarie kĩ mũingĩ. Mũingĩ. Marakara ma mũingĩ rĩ ti mega, na nĩ kũrakinyĩte handũ ũkoneka biũ mũingĩ nĩ mũrakaru. Na gwatuĩrio wega nĩkĩ gĩtũmi, gwatuĩka thirikari ndĩramaigua. Andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka, no andũ arĩa maratuĩka me thirikari-inĩ rĩ, matirona na matiraigua na matirenda kũigua, makeyanda na kũirana, tondũ nĩ andũ marĩ na ũirani mena ona ũmũthĩ matirĩ maratiga ũirani na kwĩyanda. Ngwĩciria fulani agweta rĩu kĩ mũndũ gũthiĩ handũ hanini ha kilomita 50 kana 100 rĩ, atĩ akahaica gatege na gũtirĩ ũndũ, na andũ nĩ marona na kararĩhwo na mbeca cia mũingĩ, na nĩ mbeca cia mũingĩ. Ambunge aya rĩ, ngwĩciria o mweri nĩ mainũkagia hakuhĩ mirioni 2. Na ndũtarĩte iria tũrerirwo marahakwo nacio. Rĩu icio cia kũhakwo rĩ, ona icio irakarĩtie andũ, tondũ tũrerirwo marahakwo mũndũ na 100,000 kana mirioni 2, tũtiũĩ nĩ cigana, o mũndũ kũringana na kiasi gĩake. No ona angĩkorwo nĩ ciringi 1 rĩ, gũtuĩka nĩ kũhakwo wahakwo wĩke ũndũ ũcio nĩ ũgwati, tondũ we nĩ wendia bũrũri, nĩ wendia mũingĩ, na tondũ nĩ wendia mũingĩ na mũingĩ wamenya rĩ, waĩka atĩa? Marakara mageka atĩa? Makongerereka. Koguo kĩũndũ kĩrĩa tũrona rĩu na kĩrĩa tuonete wiki ng'ima nĩ marakara ma mũingĩ mareyumĩria, na mareyumĩria na njĩra igĩrĩ. Njĩra ĩmwe njega mũno ya ciana ici citũ, Ciana ici ciathomithirio nĩ Kibaki, na ikira Kibaki akiuga watoto wasome, karĩa mathomire Nĩ waya. Githĩ ti waya? Maikarangĩte matho na mathomire maũndũ maingĩ mũno megiĩ bũrũri na maũndũ mangĩ. Maikaranga Uhuru akiuga mathiĩ digital, matiathire digital. Rĩu nĩ atĩa tũrona? Tũrona andũ athomu moĩ digital cyber na matarĩ mawĩra, na rĩu rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Na arakaru. Andũ arakaru, na tondũ mararakara nĩ kuga ti atĩ nĩ aciari mekĩte ũguo, marauga nĩ thirikari ĩhĩtĩtie nĩ ũndũ wa gũthũkia economy, tondũ bũrũri ũyũ ũmũthĩ ndũrathondeka ũtonga, nĩ gũthĩna ũrathĩna, tondũ rĩrĩa kũhingĩrwo factory rĩ, kana rĩngĩ andũ a kahũa kana kĩrĩa kĩngĩ matirarĩhwo kĩrĩa nĩ maruta wĩra, no matirarĩhwo kĩrĩa gĩkĩa gĩkĩao. Ũcio githĩ ti gũthĩnia mũndũ? Ũgacoka ĩ, kahũa gaka nĩ twendagia, kwĩ ndĩratarĩte mathabu macio ma kahũa rĩmwe, kwĩ hĩndĩ ũmũthĩ ndiũ maheagwo na mbeca cigana, mũndũ eragĩrwo ciringi 1 kiro. No nĩonaga. Ĩ no akaruta wĩra mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩ? Ciringi 1. Ciringi ĩyo 1. Na hĩndĩ ĩyo ciringi ĩyo kiro 1 nĩ yareha ciringi ta ngiri ciringi 100 bũrũri-inĩ. Ĩyo wendie na kũu ũguo nĩ ciokaga. Andũ matarĩ na hakiri njega rĩ, magĩthiĩ ona makĩmũtunya ciringi ĩmwe. Atunywo ciringi ĩmwe, nĩkĩo andũ matemengire kahũa, tondũ kĩrĩa merĩirwo matiekaga atĩa. Hau nĩho bũrũri wathĩnĩire makĩria. Nĩguo no mũthĩ ũyũ andũ magĩkaya nĩ marauta wĩra, arĩa marauta no mationa kĩrĩa gĩ kĩao. Koguo rĩ, ũtonga ndũrathiĩ na mbere, nĩ gũcoka ũracoka na thutha. Na gũtirĩ na ũtonga ũrathondekwo rĩ, mawĩra gũtirĩ. Na tũtige ũrĩa twĩragwo maũndũ, ciĩranĩro itarĩ harĩa irĩ. Tũkerwo atĩ andũ magĩte mawĩra tondũ matithiĩte TVET kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. No warora rĩ, mandagĩtarĩ magĩte wĩra nĩ kwaga gũthiĩ TVET? Mainjinia twĩ namo, nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ gũtuĩka andũ arĩa matuaga ũrĩa gũgũthiĩ bũrũri rĩ, matireciria wega. Na nĩo aya maratharĩkĩirwo mũthenya wa ira. Ũcio ũratharĩkĩirwo, kau nĩ kaũndũ kanini. Rĩu ndĩrauga harĩa igũrũ, arĩa mathondekaga policy cia bũrũri nĩo mena thĩna, tondũ ũtonga wa bũrũri ũthondekagwo nĩ policy njega. Na kuona atĩ andũ nĩ marathondeka maũndũ na makaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na magataramia mawĩra. Ũmũthĩ ũyũ mawĩra rĩ, nĩ kũnyiha maranyiha, tondũ policies ti njega. Na ciagĩte gũkorwo ciĩ njega nĩkĩ? Nĩ gũtuĩka andũ arĩa marathondeka policy matiramenya ũrĩa mareka. Ambe ũnyitĩrĩre hau, ngũrie tu kĩũria kĩmwe no gĩcokie tu na ndagĩka ĩmwe, nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kwĩ Njambi. Hihi mũthenya wa ira maabithaa a borithi, wĩra ũcio ũguo wĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri, ũguo maabithaa a borithi marekire ira, na no twakĩmona nginya ũmũthĩ mathiĩte na mbere kũrigicĩria matũra maigana ũna maigana ũna, ngero ĩyo maratungirie arũrũngani mũthenya wa ira nĩ ngero njagĩrĩru, kana nĩ ũndũ mwagĩrĩru kĩwatho kana kĩmĩikarĩre, kana marekire ũguo nĩkĩ? Watho wa bũrũri rĩ, nginya ona America, January 6 ũngĩgatonya handũ hacenzetwo nĩ a secured government premises, kĩrĩa ũngĩcemania nakĩo rĩ, ndũkorie, tondũ ko mararĩ bara ĩyo na matigatonye parliament. Parliament is a secured entity. No ũndũ ũmwe na gũtonya OP, kana ũthiĩ State House, kana ũthiĩ KICC kĩa hinya. Icio nĩ wabici cia thirikari. Werenda gũtwara malalamiko maku rĩ, ũthiĩ treasury, mũneane andũ atatũ ana matwarĩre njũgũ na ndũng'ũ, mũmwĩre thĩna wanyu nĩ ũyũ. No gũtonya ũguo maratonyire rĩ, ona ko nĩ marakorire mũheshimiwa rĩ, ũrenda kũnjĩra ngĩrĩ muoyo? We are not there for anarchy, na tũtirenda kuma subject ona o moragwo, no nao matibatiĩ kuoya watho on their own hands. No professor arakiuga atĩrĩrĩ, bwana Maina, Kũrakara kwao rĩ, marakara mao nĩ no ma andũ acio kũrakara me kwao mbunge. rĩ, reke ngwĩre mũthuri ũyũ, ndũkarakare ũgere ngero. Ĩhĩ, ndũkarakare wĩgende Ũgere ngero. Ĩĩ, na mũndũ ndakomaga na marakara. Ona ũngĩkorwo nĩ ũraigua ũrĩ mũhinyĩrĩrie na nĩ waria rĩ, kĩo ũgokĩra rũciũ. No ambunge Tondũ aya rĩrĩ, nĩkĩ mataramathikia? Tondũ rĩrĩ, mũjumbe kwaga kwaria rĩ, ndũĩ rĩu ĩyo nĩ issue ya ũrĩa we mũmwĩrĩte kana ũrĩa mũke akĩandĩkĩirwo kana whatever has happened. No vote wrong and ona mũndũ ũgwĩtwo McCain nĩ arutirwo thibitarĩ atanakua, agĩũka akĩvote Obama kĩe kĩhonoka, tondũ Trump endaga ĩgende Ĩgwe. ĩgwe. No nĩ agĩrirwo thibitarĩ atanakua, agĩũka agĩkate akĩvote na ĩgĩ gũthiĩ na mbere, na nĩ wa Republican. Gũtirĩ kiugo Trump atamũrumia, no ndathire kũmũgera ngero. Koguo mheshimiwa gwĩka maũndũ macio mothe areka rĩ, inyuĩ mũtimũigĩre kahiũ ga next elections to kura mũkamũima, tondũ kũngĩtuĩka kwĩrĩhĩria ũguo, ũgathiĩ ũgacina kwa mũnene, ũkoraga mũnene rĩ, andũ makwambia kũragana one by one. Nawe woraga mũnene, nake mwanake wa mũnene agakũraga. Kaĩ tũtingĩenda bũrũri ũkinye kũndũ ta Mexico, atĩ ũngĩhĩtũkĩra barabara ya Dennis Prit na we ũrĩ wa Lenana Road, ndũngĩkinya harĩa rũgongo ũtarĩ mũkuĩ, tondũ ĩno nĩ ĩrĩ agũthiĩ arĩa magũthanagĩra mwena ũyũ, na harĩa ndũngĩthiĩra mwena ũcio ũngĩ. Niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ rĩrĩ, ciana nĩ ikwenda ũguo iraheana mathĩna mao, that is very correct, na niĩ ona ndingĩigua ũru makĩdemonstrate, no kũhutia kĩndũ kĩa mũingĩ, mamenye constitution ya bũrũri ĩprotectaga property na life ya Ya mũndũ. Koguo ũngĩthiĩ gũthũkia indo ciene rĩ, we ũtaragwo ta ũrĩ mũici na mwĩkinaĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ a Kenya Kwanza rĩ, twambĩrĩirie kũgwa rĩa mbere twagĩa thirikari rĩ, nomination iria ciokire cia kĩama rĩ, rĩu nyambe ngwĩre niĩ ndĩroraga both sides. Nĩ twa nominatire mũrũ wa nyina, mũrũ wa nyina, mũrũ wa ithe, ũgakora bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩ na maringa 7 8 na mũtungatĩri harĩa mwamũria nĩ agũkwĩra. Ũgakora mũciĩ ũmwe nĩ ũrĩ MCA 3, ũmwe nĩ wa tata, ũmwe nĩ wa mama, ũmwe nĩ mũrũ wa nyina, ũrĩa ũngĩ nĩ sister inu. Ũgakoraga mũciĩ ũmwe tondũ we warĩ na influence, gũkĩrĩ andũ manominĩtĩte mũndũ Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Embu, andũ aigana? Andũ 5 na e Nairobi. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ciana icio na nĩ ciũĩ rĩ, irakĩona ikona onawe kwanyu gwatua gũkwo Dithemba, ngari ciũkaga ngari ta 10, mahũkĩra kũrakara nĩkĩ? Thĩna ũrĩa twĩnaguo president abatiĩ kũrora, ona kĩama nĩ kĩaingĩrĩirwo nĩ mĩkora, marĩage marĩ oiki. Ũngĩrĩa ũrĩ wiki rĩ, ona gĩcagi ũngĩaga gũkua atumia magĩthiĩ kũheo ciana wĩna pick-up tene in the 70s rĩ, gwaku nakuo kũngĩokire ici, ona ugembu gũtirĩ mũndũ ũngiuma. Koguo na ithuĩ nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩ mwanake wa mũnene angĩkorwo nĩ ekĩte digital, onake nĩ atuĩke MCA, athomithie anake arĩa angĩ digital kũrĩa kĩrĩa. Rũgamĩra hau bwana Maina, nĩ tũgũka tũranie mũrũgamo wa president thĩinĩ wa maũndũ maya, tondũ nĩ akoretwo akĩaria o gũgĩthiaga na mbere gatu gaka kangĩ gakinya kura mũthenya wa ira rĩ, nĩ akoretwo akĩaria. Kiumia nĩ twamuonire Nyahururu, nĩkĩ atarĩ karĩ haha aratithirie tũrakinya harĩa tũrakinyire ira, na mĩario ĩrĩa araririe ira nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthũrima tũgĩcokereria. Tũrĩ na Professor Macharia Mũnene na Francis Maina tũgĩthũrima maũndũ ũrĩa marahanĩkire mũthenya wa ira. Rĩu twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Njambi wa Njaũ, nake atũmenyithie mwena ũcio maũndũ mahana atĩa. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Mwena ũyũ wa studio ndĩna ageni arĩa tũtanyĩte matũteithie hamwe na erori aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Thegũ Mutahi, nĩwe moderator wa kanitha wa PCA, kanitha ũrĩa thomaga by the way mwĩroreri, ndĩ mũmemba wa Jitegemee. Na twĩna ndagĩtarĩ Peterson Wachira, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya KUCO, Kenya Union of Clinical Officers. Na tũkĩambĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe, mũtungatĩri, hihi woni wa kanitha igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marekĩkire ira na marĩa mekĩkire kiumia kĩhetũku, kiumia kĩhetũku kwaya gũkorwo gũtiarĩ na hathara nene ta ĩrĩa ĩronekire mũthenya wa ira, no mũrũgamo wa kanitha thĩinĩ wa hathara ĩyo yothe kana maũndũ marĩa marekĩkire, ikuũ cia andũ amwe kũgurario, nĩ ũrĩkũ? Wa mbere Njambi, nyambe ngeithie mwĩroreri, ndĩmwĩre nĩ tũkeneire Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ, ona angĩkorwo nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu rĩa kĩeha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũrekĩkire mũthenya wa ira. Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, koguo thĩ ĩno no yake na bũrũri no wake. Twambe tũgĩtũme ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria iratigirwo nĩ andũ ao, makĩria ciana icio tondũ ciĩna aciari na andũ ao, tũgacakaya mũno. Ona ningĩ tũkamaririkania atĩ mwathani nĩ ekũmahe ũhoreri ihinda rĩrĩ iritũ ũguo. Kerĩ, tũkaririkana kũrĩ andũ me mathibitarĩ mena nguraro itiganĩte, amwe matireigua, angĩ nĩ marathondekwo, angĩ nĩ marainũka, onao no tũrendaga kũmahoera kũhona kwa narua. O tũkĩmenyaga ona kũrĩ ona thigari onacio iragĩtihirio, nacio no andũ na mena bamĩrĩ, nao tũkamahoera ũtugi wa Ngai na kũhona kwa narua. Ona acio nao tũrona nao indo ciao irathũkangirio, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũra investĩte indo ciake ithũke, no tũĩ onao mena ruo, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũracinĩirwo ngari yake kana ta ũcio ũracinĩirwo supermarket, ta rĩu supermarket ĩyo nĩ tũĩ nĩ ĩrandĩkĩte andũ, nao nĩ tũĩ hihi wĩra wao nĩ ũgũkĩũra, koguo nao no tũkenda kũmahoera mwathani amahe thayũ. No ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũmenye atĩ ũteti bũrũri ũyũ no ũrehe hathara na wanarehe, tondũ maũndũ maya makonainie na ũteti, tondũ rĩu kwĩna bill ĩno ĩrarĩ bunge ĩrĩa andũ aingĩ maroigĩte nĩ ĩramathĩnia na makaria na makaria mbere ya ĩikĩrio kura, no nao atongoria aitũ marahana ta mataraigua, na no ro rĩu tũrakoretwo twakĩmathura tondũ mĩaka 2 ti mĩthiru. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno kuona atongoria magĩrĩirwo gũkorwo me in touch na mũingĩ nĩ marucĩte touch kahinda kanini mũno. Ndikĩũĩ nĩkĩ kĩu gĩgũthiĩ na mbere Ũgathiĩ mbunge, tũrarĩ nawe mwena ũyũ ũngĩ, amwe nĩ gũthurwo rĩa mbere, ũgathiĩ ũkĩmenyaga atĩ mũingĩ nĩguo wagũtwara, na hihi ũrĩa ũngĩ arutirwo nĩ ũndũ nake ndarekaga ũrĩa mũingĩ ũrendaga. We waingĩra ho rĩ, mwaka ũgĩthira, ũgĩthiĩ gũkinya mĩaka 2, nĩ ũriganĩirwo kũrĩa waimire, ũkaga gũthikĩrĩria, tondũ ndikuona gĩtũmi gĩa gũtũma mbirũ ĩyo ĩtindĩkwo na njĩra ĩhana ũguo ĩtũrehere hathara ĩrĩa ĩratũreheire, tondũ andũ mena matũkũya maingĩ, na koguo harĩa maroneire mweke gũgakĩonania nĩho mararipũkĩire. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkũria atongoria aitũ matuĩke atongoria responsible, mũgathikagĩrĩria ground, mũtikarustaci atĩ tondũ nĩ mũikarĩte wega kahinda o kau kanini, tondũ korwo matũ ma andũ atongoria aitũ mararĩ ground, ũhoro wa ma hihi nĩ tũngĩrahĩpũkire mathĩna macio tũragereire, na no marathiĩ na mbere. Na rĩu tondũ mbirũ ĩyo rĩu ĩ moko-inĩ ma president, tũkahoya onakorwo ndinaigua taroigire ũguo hwaĩ, kũrĩ ũndũ angiuga na hihi bũrũri ũhorahore, angiuga mbirũ ĩyo ndikwamba kũmĩcaina, nĩ ngwamba kũmĩcokia mbunge njũrie ciũria cigana ũna, marakara marĩa andũ menamo mahota gũcoka thĩ, na andũ arĩa marahũthĩra ũhoro ũcio, tondũ kũrĩ ona opportunist marahũthĩra ũhoro ũcio nĩgetha meke mawaganu, tondũ ndĩrona maandamano ma kĩroko ta mararĩ na ũhoreri mũingĩ mũno, no ũrĩa kũrathiĩ athire andũ marathiĩ makĩongererekaga, amwe matarĩ a maandamano mena maũndũ mangĩ, na gũgĩkinya ũtukũ nĩ tũronire hathara nene mũno ta mwena wa gwitũ Gĩthũrai, hathara ĩrĩa ĩragerekire kũu. Nĩ ũndũ wa ũguo tũkahoya andũ wa mbere macarie thayũ, na watongoria aitũ maririkane atĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa maratongoria nĩ kĩrathĩna, andũ matirĩ na ciringi mũhuko, biacara itirathiĩ, andũ ethĩ nĩ aingĩ mũno matarĩ mawĩra na nĩ mathomire, maikarĩte harĩa merĩirwo maũndũ na nĩ marona gũtirĩ mũndũ ũrameciria. Toguo kũragwetwo atĩ tũrona atongoria maraikara mũtũrĩre mwega mũno, tondũ mũndũ gũgĩũka na mirioni 20 na nĩ ararutĩte ingĩ kiumia kĩu kĩrathirire, na nĩ arathiĩ harambĩ handũ hangĩ, nĩ kũronania akĩrĩ na mbia nyingĩ mũno iria tũtoĩ kũrĩa arathũkũma. Na arĩa me mwena ũyũ ũngĩ andũ ethĩ matirĩ wĩra, ageragia kwendia indo thoko, akageria kwendia tũindo twake tũtirathiĩ, no ũyũ rĩ ena mbia nyingĩ mũno iria aroka akĩonanagia enacio na ũrĩa aragĩthiĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkũria atongoria aitũ matuĩke sensitive na maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Thank you, Jami. Thank you mũno mũtungatĩri Thegũ. Ndagĩtarĩ Peterson Wachira, kwĩna clinical officers kana arigitani marerutĩire mũthenya wa ira, makerutĩra na njĩra nene mũno, magathiĩ harĩa kanitha-inĩ wa Basilica, nĩ marateithagia andũ arĩa maraguraraga, na hena amwe maragurarire. Inyuĩ ta ngwatanĩro ya arigiti a arwaru, na ũririkane nĩ mũkoretwo mũgomete ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3, mũiyũkĩtie ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ makinya marĩkũ mũgũtacokia kũrĩ acio maragurarire magĩteithĩrĩria? Thengiũ mũno, na nyanjĩrĩrie ona niĩ gũtũma my condolences nĩ ũndũ wa ciana iria iroragirwo ira, na tuge atĩ nĩ ikuũ citaragĩrĩire gũkorwo ho, tondũ twĩtĩkĩtie twĩ ta bũrũri tũtiragĩrĩirwo gũkinya haha. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũkĩona mwanake ũrĩa ũgwĩtwo Rex Masai agĩkua, nĩ twaikarire thĩ na tũkĩũrania atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ akuire nĩkĩ? Gũcutwo kũgũrũ ndwagĩrĩirwo, ti ũndũ wagĩrĩirwo gũkũraga na ihenya ũguo. No rĩrĩa twanaraithire tũkĩona ahũrirwo rithathi, andũ makĩũra, magĩcoka rĩ nĩ atete thakame mũno na nĩkĩo akuire. Na tũkiuga nĩgetha tũhonokie angĩ rĩ, ithuĩ tũrenda gũkorwo twĩ on the ground, nĩgetha mũndũ ta ũcio acutwo within very few minutes, twĩ hau tũkahota kũmũ stabilize nĩgetha tũmũtware thibitarĩ ndagatuĩke wa gũkua. Nĩ twaumĩrire na tũkĩanĩrĩra na tũkĩandĩkĩra ona thigari tũkĩmera nĩ tũgakorwo ho, na ithuĩ tũtirĩ demonstrators, tũroka gũteithĩrĩria andũ, tondũ wĩra witũ nĩ kwehereria andũ ruo na kũgiria andũ makue. Na rĩrĩa tũrathire ground nĩ tũrarĩ na andũ haha All Saints, na kũrarĩ arĩa marathiaga na ambulance. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũmakirie nĩ atĩ andũ aitũ maraharacagwo ta demonstrators makĩgeria gũteithia andũ, na harakinyire handũ ĩgĩkinya hwaĩ-inĩ nginya tũraingatagwo kuma harĩa tũrathondekera andũ, andũ maraingatagwo tarĩ kĩrĩa tarĩ akora. Na njuge atĩ ithuĩ twĩ ta arigitani, na nĩ kũĩkaine thĩ ng'ima, ona hingo ya haro, ona terrorist matihutagia ndagĩtarĩ, matihutagia mũrigitani. Nĩ gũkoragwo na a general agreement atĩ mũrigitani ndoragio, tondũ ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo tu wĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ marahonoka. Nĩ tũronire injuries nyingĩ kuma arĩa mena soft tissue injuries nginya rithathi, angĩ mena fractures marahũrĩtwo, na kũrĩ andũ aingĩ mũno tũrateithirie na ko tũtirarĩ hau nĩ mangĩrakuire. No rĩu kĩrĩa kĩratũrigithia mũno nĩ nĩkĩĩ kĩngĩtũma borithi, na nĩ twamerĩte nĩ tũgũkorwo ho, ti atĩ nĩ ũndũ mataroĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma makinye handũ gũtuĩke ona ithuĩ nĩ tũratuĩka attacked na tũgakorwo tũkĩingatithio. Mwamwĩra nĩ mũgakorwo nĩ mũgakorwo kuo mĩrũrũngano-inĩ rĩ, nĩ mamũheire response? Kũrĩ arĩa twaririe na thimũ na matiarĩ na thĩna, na ona tũkĩmanengera namba cia leaders, na ona wene kũrĩ rĩmwe marahũraga thimũ makauga he mũndũ handũ fulani, tafadhali ũkai mũmuoe. No rĩu ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ coordination ya thigari ĩrarĩ na thĩna, tondũ ĩgĩkinya hwaĩ-inĩ maracenjirie na maratuĩka gũtũingata. No ngĩcangĩra ũhoro ũyũ, reke njuge atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wanjĩrĩirie na finance bill ya 2023, na niĩ nĩ ndathire na ngĩ present memorandum harĩ ngwatanĩro ciothe cia aruti a wĩra a thirikari. Na rĩrĩa ndathire rĩ, ithuothe nĩ tugaga tũtirenda housing levy, no mũmbunge wa gwitũ, mũmbunge wa Moro gwĩtwo Kuria rĩ, acokire thutha ithuothe tũregete, agĩũka kuga atĩ mararegire ĩ levy no marauga nĩ marenda ĩtuĩke tax na mbeca itigacokio, ĩrĩa nĩ kũnyũrũria andũ, tondũ gũtirĩ mũndũ augĩte ũguo. Rĩu andũ mararorire marona ĩno nĩ thirikari ĩtaratũthikĩrĩria, maratũnyũrũria, maraiya na maraiya magĩtũnyũrũragia, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ makorwo na thĩna. No nyingĩ njũrie atĩrĩrĩ, finance bill ĩno rĩ, is it a matter of life and death? Ti kĩndũ kĩngĩeherio twambe tũhorerie bũrũri? Ona 2007 rĩrĩa kwarĩ na thĩna, na niĩ nyumĩte handũ hetagwo Gatimo Mau Narok, twarĩ center-inĩ ya haro 2007, nĩ hakinyire handũ tũgĩthiĩ ona tũgĩthiĩ tũkĩehera constitution-inĩ hanini, tũgĩetha ĩrĩa yetagwo National Accord nĩgetha tũkorwo tũgĩcokanĩrĩria bũrũri. Ngwĩciria kuma mbunge yakwo tũtirĩ twakorwo na hingo andũ marakinya nĩ mekũingĩra mbunge, na maũndũ marĩa marekirwo ti mega na ti maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩkwo. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũthiĩ gũcina mbunge, gũcina, kũiya kwa andũ matiagĩrĩire. No ĩyo ndĩgatũme tũ lose the message kuma kũrĩ youth ĩno. Ĩno nĩ youth ĩ kũndũ guothe, tũtingiuga atĩ nĩ opposition, me nginya kũrĩa gwĩ stronghold cia thirikari, na koguo he message menayo, na message ĩrĩa marageria gũtũma gwĩ thirikari nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrorete tũkona mũtiratũthikĩrĩria, tũrorete tũkona mũkĩananga rĩrĩa ithuĩ gũkũ tũromĩra, tuonete aciari aitũ nĩ marutaga wĩra no mũcara ũrĩa monaga ndũtũteithagia, na nĩkĩo makinyĩte handũ makauga rĩu meyumĩrie mone kana o nĩ megũkinyĩria thirikari na makinyĩrie thirikari message ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota gũcenjia maũndũ maya. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria mũnene witũ wa bũrũri, finance bill nĩ ĩkoragwo kuo o mwaka o mwaka, na ti kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũtũma tũkorwo tũgĩcina bũrũri. Nĩ yeherio, nĩ yeherio, nĩ gwethwo task force ĩkorwo na economist, ĩkorwo na governance experts, maikare thĩ maranĩrie na andũ, andũ mauge nĩkĩĩ marona, nĩkĩĩ marenda, tondũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩna thĩna na no president. Gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na no ũratongoria. Thĩna wao nĩ ũratongoria atĩa, ũratũteithia atĩa kwendereithia uchumi witũ, nĩ ũrathondeka ũratongoria mawĩra ũgatwerekeria ha? Nĩguo. Twambe tũikĩrie oro hanini kũringana na mũheani wakwa wa mwerekera, twambe tũikĩrie ndagĩka itekũnina 5, nĩ tũgũcokereria na ciũria ingĩ nyingĩ. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere tũingĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndereti-inĩ itũ tũgĩthiĩ na mbere. Reverend Thego, mũthenya wa ira nĩ tũronire atungatĩri na ahunjia na anyiti itemi thĩinĩ wa ndini citũ makĩyumĩria na njĩra nene gũthiĩ kũgeria kũhoreria kĩrĩndĩ. Tũramonire amwe mekĩrĩte nginya nguo cia magongona magĩthiĩ kũgeria kũhoreria, na tũrona kanitha nĩ ĩranyitĩte itemi rĩnene mũno harĩ kũgeria kũiguithia thayũ. Moving forward, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩka kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkwo kũgarũra mĩrũrũngano itũ nĩgetha mĩaka-inĩ ĩgũka, tondũ mĩrũrũngano ndĩgũthira, mĩaka-inĩ ĩgũka no kũrĩrũrũnganagwo, no mĩaka-inĩ ĩgũka rĩ gũtikagĩaga ikuũ, gũtikagĩa andũ mekũrutia wonje wao mĩrũrũngano-inĩ. Itemi rĩrĩa inene rĩa kũgeria kũrũgamia mathĩna maya monekaga mĩrũrũngano-inĩ, wa mbere nĩ atongoria arĩa makĩhetwo wathani wa bũrũri makorwo marĩ atongoria marĩthuraga ciugo ciao mũno rĩrĩa mararia, tondũ rĩu kwĩragwo a hungry man is an angry man. Andũ marĩ arakaru toguo marĩ arakaru na nĩ maronania na mena gĩtũmi gĩa kũrakara, tondũ mũndũ angĩkorwo ndarĩ na irio cia kũrĩa, mũndũ ndarĩ wĩra, ndoĩ harĩa akaruta rent ya nyũmba yake, ndoĩ ũrĩa angĩrĩhĩra mwana cukuru, ona irio cia nda nĩ iraga, mũndũ ũcio nĩ mũrakaru. Koguo itemi rĩa mbere rĩa kũrũgamia nĩ atongoria aitũ mambe ma understand challenges iria andũ maragera, nĩgetha magatuĩka sensitive, matigae kũhana tarĩ andũ mararĩa ũrĩa kwerirwo vomiting on our shoes. Monekage o nĩ mararĩa, kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtararĩa gĩtirĩ mũndũ ũragĩciria na gũtirĩ mũndũ ũramaka nĩ ũndũ wao. Koguo njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia marakara nĩ atongoria aitũ matuĩke atongoria maroneka nĩ maranyita ruo rũrĩa andũ menaruo na nĩ maratembea na andũ. Maũndũ ta macio rĩu tũragweta mamwe ma andũ maroneka makiuma na ndege mwena ũyũ magathiĩ ũrĩa ũngĩ, makuĩte mabeca maingĩ mũno, marũmanĩrĩirie ngari nyingĩ mũno, magoka magĩtũhũragĩra ing'ora, na ndiũĩ ona ing'ora icio ihũragwo ciakĩ. Tiga nĩ president hihi twagĩrĩirwo gũkĩehera agĩhĩtũka bara na ngari ya ambulance, ngari ici ingĩ tuonaga cia atongoria ikĩhũra ing'ora bara nĩ gũtũnyarara, tondũ na ithuĩ kũrĩ kũndũ tũkoragwo tũgĩthiĩ, tiga atĩ magĩrĩirwo gũthiĩ tene, tigũkaga rĩrĩa niĩ ndĩrathiĩ wĩra ndĩmweheragĩrĩre tondũ we nake nĩ arathiĩ. Koguo mwĩtĩo ũcio wakinya handũ andũ nĩ maiguaga na nĩ ta andũ nĩ ta moyaga notes. Nĩwona rĩu atongoria arĩa twathurie na ira tũrarĩ hamwe, ndamonaga hĩndĩ ya campaign makĩingĩra tũkioski makĩnyua ũcũrũ makĩrĩaga ngara. No rĩu rĩrĩa waneneha rĩ, rĩu ũroka na mandoindo mangĩ tũtarĩ tuona, ona rĩu wĩna andũ magũthiũrũrũkĩirie haha atĩ nĩ security, angĩ magũkuĩire nginya handbag, arĩa angĩ magũkuĩire igoti. Rĩu watuonia rĩu nĩwakinya handũ wĩna indo na ithuĩ tũtirĩ. Koguo ũhoro wa kuonagia andũ matanuko, atongoria aitũ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrakaragia andũ mũno rĩrĩa mamenya matirĩ. Ũhoro naguo wa arĩa mathiaga mĩrũrũngano-inĩ nĩ gĩthomo gĩkwenda gĩthiĩ gĩgĩthomithagio o kahora, atĩ andũ no marũrũngane monanie marakara mao na kwage mũndũ watihio na kwage kĩndũ gĩathũkio. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma atĩ rĩmwe kĩrĩndĩ gĩthiaga barabara na matiũĩ, meciragia no bara yathio, Tondũ nĩ manakĩona rĩngĩ andũ angĩ mathiĩte maandamano na makahũrwo na makoragwo. Koguo nakĩo kĩrĩndĩ no tũgũikara tũgĩgĩthomithagia atĩ andũ no mathiĩ mũrũrũngano na mainũke na mathiĩ na thayũ na maheane mateta mao na maiguo. Mwena ũrĩa ũngĩ nao nĩ thigari, tondũ nao makĩrĩ ona training yao, training ya kũhandle protesters. Ndiũĩ kana kũrĩa kĩganjo na kũrĩa kũngĩ thigari ithomagĩra kana nĩ ĩkoragwo ho ĩ wega, kana mũthigari erĩtwo ona protester tear gas, mũthigari erĩtwo ona protester ũikie maĩ kana ũikie rĩthathi. Training ĩyo nĩ kwendaga gũkĩ enhance makĩria, na nĩkĩo ndagweta mũrũrũngani we mwene nĩ ekwenda gũkorwo na ũgĩ wa mũrũrũngano ũyũ, athiĩ atĩ no ũthiĩ wonanie marakara maku na ũnegene na warie na ũkue placard toguo marakuĩte na wanĩrĩre mũno na ũcoke ũinũke ũrĩ o mwega. Nake mũthigari mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ti maandamano, ti hingo ciothe rithathi yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo, ti hingo ciothe kĩboko kĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo. Nĩ ndanona maandamano mabũrũri mamwe, athigari marũgamĩte handũ makĩgiria andũ maingĩre, andũ magoka makarũgama o harĩa marĩ, magatindĩkana na andũ acio, makahota gũtindĩka andũ acio, kana ona matindĩkwo nĩ andũ aya makeĩkĩra hinya, no kona gũtirĩ mũndũ wa gũthwo na kĩboko na gũtirĩ mũndũ onao na thigari hĩndĩ ĩyo nĩ irarumwo, na hĩndĩ ĩyo thigari no training yacio rĩ ĩrĩ igũrũ rĩa andũ aya marandamana. Koguo kĩthomo kĩu aka nĩ gĩkũbatarania. No rĩu wa mbere nĩ atĩ andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ mamenye kĩrĩndĩ kĩrĩa maratungatĩra kĩna ruo, kĩna ng'aragu, na harĩa kĩrĩndĩ kĩu kĩrĩonera mweke wa gũthiĩ kwĩyaria barabara-inĩ nĩ kũriumĩra tũũndũ tũtarĩ twega ta tũu tũronire. Koguo rĩu okorwo nĩ ta ũhoro ta ũyũ wa finance bill, nĩ ũragĩrĩirwo mũthamaki wa bũrũri akĩaria ira hwaĩ rĩrĩa araririe aria ũhoro wa finance bill ũyũ, tondũ andũ bado ona mainũka marainũkire makĩrĩ o arakaru rĩ, na rĩu kwanja nĩ maigua ruo mũno mwene matihio rĩ, nĩ angĩroigire finance bill ĩno rĩ, reke twambe, tondũ ĩ moko-inĩ makwa rĩ, nĩ ĩroimire mbunge rĩ, rĩu na nĩ niĩ ithe wa bũrũri, rĩu finance bill ĩno ĩ moko-inĩ makwa, niĩ nĩ ngũmĩcugurikĩra na njĩra ĩtekũhati bũrũri. Kiugo kĩu giki amĩcaine kana atamĩcaine nĩ kĩngĩratũmire tension cia andũ icoke thĩ. No rĩu kũrũgama agakĩaria ũhoro wa ũrĩa andũ marainainia thirikari yake na ũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ matarĩ mega, kĩu no kĩage kũhonia bũrũri narua, na nĩ tũkwenda bũrũri ũyũ ũhone, na nĩkĩo ũronire kanitha ĩ mũhari wa mbere na nĩwe ĩraria nginya ũmũthĩ wa kũhoreria ciana citũ. Ndagĩtarĩ wa Cira, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩtacũkio gũtigĩrĩra arigitani aya matinagurara wĩra-inĩ? Tondũ nĩ ũru mũno mũndũ akauma mũciĩ gwake agoka kwĩrutĩra gũteithia arĩa marona ũgwati mĩrũrũngano-inĩ, no akainũka we emũgurarie rĩngĩ ona makĩria ya arĩa egũkĩte kũhonokia mĩoyo yao. Andũ aya tũratũmĩte na aya marakoragwo makĩrigita andũ ona matirarĩhagwo, mararĩ volunteers, yani nĩ mũndũ wĩtũmĩte gũthiĩ tu gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrakua. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩ file complaint ĩmwe na IPOA, nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩkĩra mũnene wa thigari, na nĩ tũgũkorwo tũgĩ petition mbunge, tondũ maũndũ macio marekĩkire ti maũndũ magĩrĩire gũkorwo ho. Na ũngĩcokerera hau ha mĩgomo na andũ no maandamane gũtarĩ na thĩna, ithuĩ tũkoretwo twĩ maandamano mĩeri 3 tũrĩ mũgomo, na mũgomo witũ nĩ ũmwe wa mĩgomo ĩrĩa nginya igoti rĩtĩkĩrĩte, tondũ igoti nĩ rĩtũgirĩrĩirie tũtingĩrũgamĩrio mĩcara, tũtingĩtuĩka disciplined nginya July mweri 23. Ũguo igoti nĩ rĩtũgitĩire tondũ thirikari nĩyo ĩna thĩna. Rĩu nĩ marorete makona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkoretwo tũkĩandamana mĩeri 3, gũtirĩ mũndũ ũtũthikagĩrĩria. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho mũnene, atĩ ũngĩandamana na gũtirĩ kaũndũ ũreka, gũtirĩ kĩndũ ũrathũkia, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ cuguri nawe, ona matiganaga nawe wenderee kũandamana ũkainũka. Na rĩu ũcio nĩguo thĩna ũmwe, makinyaga handũ makona andũ aya matiraigua, makarora nĩkĩ tũgwĩka, tondũ nĩ attention maretha. Kĩndũ gĩkĩ gĩothe ũrona gĩgĩkwo rĩ, nĩ attention marageria gwetha, ũngĩrora psychology, the mob psychology. Na kweheria maũndũ maya rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa ũkuona andũ makĩandamana, tondũ article 37 ĩho na nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũrĩa wĩ wabici-inĩ cia thirikari agĩrĩirwo muoka akoya petition yanyu, akarora maũndũ macio, ageta atongoria anyu akamera nĩ twanyitire maũndũ manyu, nĩ tũmoĩ nĩ maya na maya, no nĩguo tũrathiĩ tũgũkorwo tũgĩka nĩ ũndũ wamo. No rĩu ũngĩrora ta ithuĩ rĩ, maũndũ marĩa matũtwarĩte mũgomo, igoti nĩ rĩarutire order, thirikari ĩkĩrega gũbuata, na nĩkĩo igoti rĩratũgitĩra, tondũ kwĩna orders thirikari ĩ in contempt. Nĩ twathire Senate na tũgĩtwara ũhoro wa UHC na arĩa contracted arĩa marĩhagwo nuthu ya mũcara, ĩrĩa nĩ mũgarũ na watho, tondũ ĩyo ĩtagwo discrimination kana ubaguzi, na article 27 ya gatiba itũ nĩ ĩregete na section 5 ya Employment Act. Na Senate ĩgĩkorwo ĩkĩ direct ministry na Council of Governors harĩ mĩeri 6 makorwo makĩiganania mĩcara ya andũ aya na arĩa angĩ me permanent and pensionable. No rĩu nĩ ũrona maracokire nyingĩ kũruta marũa mangĩ ma kuga mekwenderea na mũcara ũcio nuthu harĩ mĩaka 3. Rĩu twĩna thirikari ndĩrathikĩrĩria executive, ndĩrathikĩrĩria legislature, ndĩrathikĩrĩria igoti, na nĩkĩo ta rĩu ithuĩ hakinyĩte handũ kĩwatho gũtirĩ handũ hangĩ ithuĩ tũngĩthiĩ tiga mũgomo. Tũthiĩte negotiation cigĩfail, tũgĩthiĩ conciliation, ministry ya labour makĩrega gũka na makĩandĩka riboti makiuga nĩ ya fail tondũ government ndĩnoka metha-inĩ. Tũgĩthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkĩmahe order, makĩrega gũka. Rĩu thaa ici ithuĩ tiga mũgomo hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo tũgĩka. Na njuge atĩ njokere ũndũ ũyũ, njuge hatirĩ bata wa gũcina bũrũri, na nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga, tugaga na Gĩthũngũ, there is a time that comes that we don't care who is right or who is wrong. Tweheragia maũndũ macio mothe, tũkamba tũkarora nĩkĩĩ kĩngĩkorwo gĩgĩcokia thayũ. Nĩ ndaigua makĩaria procedure, anga already nĩ ĩhetũkĩte ha ndĩngĩkorwo ĩgĩcoka, no nĩ hakinyaga handũ ũkauga nĩ ma kwĩna watho ũyũ, no rĩu harĩa hakinyĩte reke ona ongorwo nĩ watho tũkweherera hanini, tũcoke thutha makinya maigana ũna, tũkorwo tũgĩteithia bũrũri. Na nĩ wega mũno tondũ atongoria a kĩroho nĩ makoretwo makiumĩra na magakorwo makĩaria, tondũ ithuothe nĩ tũmathikagĩrĩria, harĩ politicians na harĩ ithuĩ raia, nĩgetha makorwo makĩgeria kwaria na arĩa me itĩ-inĩ, tondũ kĩrĩa ithuĩ twĩ ta raia tũrona na kĩrĩa ciana ici kĩratũma cikorwo na ũru ũyũ mũno nĩ kuona atĩ andũ aya mena ngoro ya ihiga, matiratũthikĩrĩria. Makorwo makĩmarĩria, makorwo makĩmahoera nĩgetha mororohie ngoro, makorwo magĩthikĩrĩria andũ nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Tondũ ta rĩu rĩ, bado tũtirĩ na gacĩra ga kumĩrĩra. Andũ nĩ metereire mũno kũmenya finance bill ĩno ĩgũthiĩ atĩa, na ũmenye rĩu thaa icio na ti nĩkĩ kĩ hau thĩiniĩ. Ciana ici rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩmera metĩkie kĩrĩa ũrauga, nĩ tũreheririe gĩkĩ, nĩ tũreheririe gĩkĩ, o moyo finance bill. Na ũndũ ũrĩa tu tũngĩhota kweheria na tũcokie thayũ nĩ yambe yeherio, tũkorwo tũgĩikara thĩ twaranĩrie, arabu ĩcoke ĩrehwo rĩngĩ. Moĩ finance bill na moĩ matiramĩenda. Na moĩ matiramĩenda. Ndũgathiĩ kũmeranga nĩ tũreheririe kĩ, matithomaga. Ketambe tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwandĩki witũ Robert Maina nĩ eharĩirie gũtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Naikuru ĩikaire. Nĩ ngatho mwena wa studio na uge-inĩ waku. Ndĩrĩ na athikabu kuma kanitha-inĩ ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, no ũmũthĩ mararĩrĩria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ. Na ĩmwe kwa ĩmwe reke ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe ao tũigue mateta mao kana ndũmĩrĩri yanyu kũrĩ thirikari. Nĩ tũronire mũtongoria wa bũrũri hwaĩ-inĩ wa ira akĩaria, na tũrona ũthũkangia mũnene wa indo kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa anake erĩ marĩkĩtie gũkua na angĩ 20 magathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ngũrani kumana na nguraro cia rithathi. Hihi mũrĩ kanitha, tũkĩanjia nawe Bishop, mũrĩ kanitha mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ngucanio iria iragĩthiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno bũrũri-inĩ? Mĩrona nĩ gĩthomo kĩnene mũno atĩ ti ciana tũrandirwo nacio, nĩ andũ agima mathomete makarĩkia ma university, magacoka magacaria mawĩra, magacoka makaga. Okorwo nĩ constituency ĩno ndĩraiguire makĩmiuga ta rwĩmbo mamĩũĩ yothe. Rĩu aya ti andũ arĩa mokaga makerwo nĩ ateti kũhana kũhana. This is a different lot altogether. Nĩ andũ elite, nĩ andũ moĩ. Number 2, andũ aya nĩ andũ mareretha atĩrĩrĩ, mathomete makagĩa ma degree, matirĩ wĩra mĩaka 2, mĩaka 3, mĩaka 4. Ũguo andũ aya nĩ andũ stressed, nĩ andũ mena pressure. Andũ aya, mũndũ stressed, mũndũ wĩna pressure, mũndũ ũcio ũngĩcoka ũmũ provoke ndoweke maũndũ manene mũno, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ aregete nginya gũkua nginya atĩa. Rĩu mũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩ, nĩ ekwenda arĩrio wega na onererio maũndũ, no ningĩ ti kũmũ provoke even further. Na no njende kuga, Your Excellency the President, ta mũciari na mũtongoria wa bũrũri ũyũ, ona mwana mũnini nginya gwitũ mĩciĩ nĩ tũramathikĩrĩria, ona tũnini mũno, tondũ wa gwathikĩrĩria ũkuona kagũthithia remote thĩ, gakagũthithia kĩ thĩ, tondũ ũguo rĩu nĩguo mahana na nĩ generation ĩno. Na kũratha ciana ici na gũciũraga na kũhũra ciana ici na thimbo moko na gũcihũra na gũciunanga na gũcihũra na marithathi, that's ĩyo ndĩngĩrehe solution. Kĩrĩa gwĩka kũ provoke rĩu nginya aciari ene ciana ici, ĩ provoke nginya andũ ao, finally bũrũri ũyũ ũgũkorwo wĩ chaotic na thigari itihota ona gũ control, ona ningĩ ona jeshi ndĩhota gũ control. Koguo anja ya ndeto ĩno ti KDF, anja ya ndeto ĩno ona ti borithi, anja ya ndeto ĩno ĩna His Excellency the President. Number two, kindu ta parliament na mangĩrarorie mone the magnitude of the opposition to this contentious bill, mone ũndũ ũyũ nĩ mũnene mũno, tondũ nĩ njũĩ mũkĩrĩ na information. The government has got the information from the NIS na nĩ maramwĩra ũrĩa andũ mahana na nĩ andũ aigana rĩera andũ mathikagĩrĩria rĩera ũrĩa rĩhana. Hihi tũkĩaria nawe, nĩ ũrona ta njĩra ĩyo twerekeire ta bũrũri ta ĩgũkorwo ĩkĩrehe kĩhonia kĩa mĩrũgamano ĩno yothe? Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Bethuel Bugua wa The Ark Church International Mission. Kwĩciria njĩra ĩyo ĩroirwo nĩ president ti njega, nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire biũ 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 gwĩciria nĩ aya mararutĩrwo KDF na nĩ andũ arĩkũ aya marathiĩ kũrwo thĩ ti ciana citũ. Andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio tondũ nĩ ciana na nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũko nĩ ciana nĩ andũ agima o toguo twĩrwo, nĩ andũ mathomete, nĩ andũ mathiĩte through katiba na makamenya ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩkwo, na koguo ona magĩũka kũ reason mara reason ta andũ agima. Tabarĩra ya uge ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa athikabu kuma makanitha-inĩ ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, makiuga nĩ ma thirikari na mũtongoria wa bũrũri nĩ mabatiĩ gũcokia mbara nginyo mamenye ũrĩa mekwetha kĩhonia kĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ. No macio kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru, ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Maina. Na mwĩroreri, nyambe thome ndũmĩrĩri ya mũndũ ũmwe haha akiuga nĩ ekĩrwo hinya mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ akenio mũno nĩ mĩario ya moderator wa PCA, na akauga nĩ wega mũno ateti aitũ na atongoria aitũ matige kũhũthĩra mbeca gwĩka kambĩini na gwĩka maũndũ marĩa matarĩ na bata mũnene thirikari-inĩ, mambe merute gũthikĩrĩria ciana citũ nĩgetha ikuũ ici inyihanyihe. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri cianyu. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe njikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kwĩ Haron Njoroge wa Maina. Thengiũ Jambi nĩ gũtũtwarithia wega mwena ũyũ. Tũthiĩte na mbere gũkorwo na Professor Macharia Mũnene, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũteti na mũrutani wa mathomo ma kĩmabũrũri thĩinĩ wa University wa USIU, o hamwe na Francis Maina ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya tũingĩrĩte kũrĩ o, twambe tũthikĩrĩrie mĩario, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa kĩũria kĩrĩa ngũmoria. Twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya mũrũgamĩrĩri wa ũrũmwe wa kĩmabũrũri gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩa mbĩtĩka ya mũthenya wa ira. We're obviously looking at what is going on in Nairobi and in Kenya, where Secretary General is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen connected with these protests and these street demonstrations. He's very much saddened by the reports of deaths and injuries, including journalists and medical personnel. We're also very concerned about reported cases of targeted arbitrary detentions. It is very important that the rights of people to demonstrate peacefully be upheld. As we say anywhere around the world, it is up also to authorities to ensure that those rights are respected and that all incidents of deaths in the hands of security forces be fully investigated, that people be held to account. He urges the police and the authorities and security forces in Kenya to exercise restraint and for the demonstrators to act peacefully. I'm done for the week. That's right. Ũcio nĩ mũteithĩrĩria wa mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri Antonio Guterres, ũrĩa mũrũgamĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ, akĩheana ndũmĩrĩri ya kuga ũrũmwe wa kĩmabũrũri Ndũiguithĩtio wega kana nĩ ũkoretwo ũkĩgirĩka nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iria cirarĩ kuo mũthenya wa ira na iria cikoretwo kuo na mũingĩ kũgerwo ngero o hamwe na ũthũkangia mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Professor Macharia Munene, hĩndĩ ĩrĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri ũgũkorwo ũkĩrekereria ndereti ta ĩyo nĩ kuga atĩa maũndũ-inĩ megiĩ thayũ wa bũrũri? Nĩ kuga bũrũri ũikaire atĩa kinyagia maitho-inĩ ma kĩmabũrũri? No ndĩrerwo professor tũtokĩte kũrĩ we nĩ amu maũndũ nĩ maingĩ na mothe nĩ maitũ. Tũmbe tũhiũke kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa arĩa othe maragerirwo ngero Nairobi maratwarirwo, twambe tũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekererio kuma kũu thibitarĩ-inĩ na njĩra nguhĩ. Overnight we operated 24 patients who are since recovering in various areas in the hospital. As we speak, there are about 8 of them undergoing surgeries at the moment, and we have about 23 who are waiting for additional procedures. We did what we call we prioritized those who needed more urgent procedures, and those who are not having very critical injuries are the ones who are waiting. Unfortunately, we received 2 people who bodies who were brought in dead, and we lost 1 patient who was undergoing treatment. We have a number of other patients who are admitted for simple injuries, soft tissue injuries, who are in various wards. For the range of injuries, they are all varied, from blunt trauma to a few gunshot wounds, particularly a majority of them were rubber, and a few, I think just about 6 live bullets. So we are also grateful that the hospital response was very impressive in terms of mobilization of the staffs, from the doctors to the nurses and every other support team, the blood transfusion services, imaging, availability of theaters. And going forward, for now, we are prioritizing those patients, the operating rooms, to attend to this, to those who are injured, so that we do not have long waiting times. In summary, that's where we are. We have sufficient supplies so far from our emergency and disaster stores, and also from our usual hospital supplies. And we are grateful that the hospital has been able to cope with those who got injured fairly very well, for which we are grateful to the hospital administration and everyone who came in to support. So thank you very much for your time. Just a question. All the patients received, are they the ones from the incident that happened yesterday afternoon, or also you got other patients who came in later? Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, thibitarĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi, ũrĩa ũramũkĩrire arĩa othe maragerirwo ngero gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira ĩrĩa ĩrathire kinyagia kũrĩa ciikaro-inĩ cia mbunge na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene, na maabitha a borithi marakorwo makĩhũthĩra rithathi na hamwe na rithathi ingĩ cia raba gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Na nĩwaigua atĩ mũrũgamĩrĩri ũcio wa thibitarĩ kana mwaria ũcio wa thibitarĩ akiuga atĩ andũ 24 nĩo marĩkĩtie kũrigitwo kwa ihinda rĩrĩ na makĩrĩ ikĩro-inĩ ngũrani cia gũkorwo magĩcokereria. Marauga atĩ kũrĩ andũ angĩ 23 marathiĩ na mbere gweterera, matirĩ maratangĩrwo No nĩ mareterera nĩ tondũ matirĩ na nguraro nditũ ũguo cia kũgiria makorwo magĩeterera. Nĩ auga atĩ nĩ harĩ mĩĩrĩ ĩrĩ maramũkĩrire, kana mĩĩrĩ ĩrĩ ĩrakinyirio kũu thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta, na nĩ kũrĩ na mwĩrĩ ũmwe, mũndũ ũmwe ũrarĩkirie gũkua kũu thibitarĩ akĩamũkĩra ũrigiti. Na nĩ atarĩria ũhoro wa nguraro iria ciĩho, nĩ nguraro iratigana, nguraro imwe no nini na ingĩ nĩ nene gũkĩringana na harĩa mũndũ arakĩgerirwo nguraro. Nĩ marauga atĩ nguraro nyingĩ nĩ cia rithathi, na rithathi icio ciĩtagwo cia raba. Rero twambe tũcoke kuo o ndagĩka ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Really hope is the situation. You said you received patients from Githurai late at night. Do you have an exact figure of how many people came from Githurai yesterday? And we've had my second question would be, we've had demonstrations before. Could this be one of maybe the few instances where, because yesterday all staff was on deck outside to handle such a critical scenario with increased numbers? First question, I think we got just about 15 more patients who came in at night, so not a huge number, but yeah, for this type of injuries, yesterday was significant, definitely, but we've had other significant influx of patients from, particularly from fire-related disasters. But for this type, yeah, this was a significant number. Maybe have you managed to link up the victims to their relatives? We have a desk that is handling that at the A&D, and also the information center. So anyone who is can't trace their relatives can find information from those points. Our health information system, particularly for patients who are known, who are identified by name, is easy to trace. The problem is those who come in as unknown, because there are legal processes one must follow to identify those ones. How many? You said 6 patients, live gunshots. So the ones who had rubber bullets, do we have the exact figures? And the ones who had suffered from tear gas canisters, do we have the exact figures? For rubber bullets, we had, by the close of business, we had 20 of them. For tear gas canisters, it was difficult to have an exact number because they appear as blunt force trauma, and it's difficult to assign a number because there are many other things that can do that. How many cases of unknowns do you have? Not many. Actually, we, as of yesterday, it was just one patient. But if we do get referrals, that could go up. Have authorities contacted you to try to find out if they can get access to some of the patients in order to start investigations or things like this? For any legal or investigative issues, they would go through the office of the CEO and our legal office before they reach us. And so we'll wait for that. If that request comes in, it will be handled following the usual hospital procedures. Maybe just for clarity, yesterday I was here when the patients were arriving, and if you could just break down a bit in terms of what happens during an accident and emergency period. The patients who were coming in were being given tags. What were the purposes of those tags? Were you keen to know whether they had identification in their pockets, or is that procedure? We have Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta, kũrĩa ndũmĩrĩri ĩrarekererio ĩgiĩ andũ arĩa maratwarirwo kũu marĩ na nguraro itiganĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere mũthenya wa ira. Na nĩ wakĩigua atĩ arĩa maraguraririo nĩ rithathi iria cia raba iria ihũthĩkaga hĩndĩ ya kũharagania arũrũngani nĩ andũ 20, no thibitarĩ ũcio ũrarĩkia gũtũtarĩria atĩ wamũkĩrĩte makĩria ya andũ 50, 24 nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na gũtangĩrwo, na nĩ marathiĩ na mbere kũhona na njĩra itiganĩte kũringana na nguraro ũrĩa cirahanaga. Andũ 23 nĩo nao metereire gũkorwo makĩrigitwo. Thibitarĩ ũcio nĩ ũrauga nĩ ũrareheirwo mĩĩrĩ 2 na nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũrakuire akĩamũkĩra ũrigiti o kũu thibitarĩ-inĩ. Na nĩ maugĩte atĩ makĩria ma andũ kana arwaru, andũ maragurarĩirio maũndũ-inĩ megiĩ mĩrũrũngano, andũ 15 marakinyirio thibitarĩ-inĩ ũcio mathaa-inĩ ma ũtukũ, na nĩ kĩũria gĩkũrĩtio kana kũrĩ andũ maramũkĩrirwo thibitarĩ-inĩ ũcio kuma mwena wa Gĩthũrai, na nĩkuo makorwo thibitarĩ ũcio wakorwo ũkiuga andũ 15 nĩo mararehirwo thibitarĩ-inĩ ũcio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthathaũra na njĩra ĩthiranĩte mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩu twambe tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya ũgitĩri, ũrangĩri na mĩrũrũngano thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Tũtanathiĩ kũrĩa Kenyatta, Professor, nĩ tũgũkoretwo tuorania kĩũria mbica ĩno ya mĩrũrũngano na hathara na ũgwati na ngero icio ciothe tũrageranire mũthenya wa ira tũrĩ ta bũrũri iratũtigire tũhana atĩa gĩkĩro-inĩ na maitho-inĩ ma kĩmabũrũri? Bũrũri wothe, thĩ yothe ĩroreire Kenya, na nĩkĩo mwaria wa Secretary General akiuga ũrĩa ekuga, na to United Nations iki ũngĩrora mabũrũri marĩa manene gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũtagwetete maũndũ marĩa marathiĩ gũkũ, ĩkorwo nĩ America, ĩkorwo nĩ Russia, ĩkorwo nĩ Ngeretha, ĩkorwo nĩ China, othe nĩ marĩtie ũhoro ũyũ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ gũtuĩka atĩ Kenya nĩ ĩtuĩkaga tarĩ gĩtugĩ kĩa mwena ũyũ, tondũ ũngĩrora Kenya ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mabũrũri mateigĩte wega, Somalia, Ethiopia, Sudan cierĩ, South na North, ona Rwanda ĩrĩa ĩkoretwo nĩ ĩikarĩte wega no ĩndĩ nĩ ĩkoretwo na tũthĩna tũnini, na Congo icio marigainie na Uganda na Burundi, ona ũrora Tanzania rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩna kĩ. Koguo mabũrũri mothe na marorete Kenya, nikauga kũngĩthũka kũu rĩ, rĩrĩa gũthũkĩte kwao rĩ, moragĩra Kenya othe. Koguo rĩrĩa gũkũ gũtarĩ kwega rĩ, me thĩna-inĩ, na rĩrĩa gũkũ me thĩna-inĩ rĩ, bũrũri thĩ yothe ĩkona hena kĩ, hena thĩna. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Gwacoka kũratuĩka Kenya nĩ ĩrehĩngĩca ĩ mbica ĩrĩa ĩroneka. Ũyũ nĩ bũrũri ũmwe mweri ona ti mũthiru, woneka wĩ kũrĩ hĩndĩ ya Ruto athiĩte kuona Biden na akĩheo ngima njega na ikarĩa gĩtĩ akĩheo gĩtĩo kĩa igũrũ, gĩgũtuĩka rĩu nĩ mũndũ mwega, kĩmaũndũ mega, Kenya nĩ kũndũ kwega, na nĩ ngatho acokagĩrio nĩ ũndũ wa gwĩtĩka gũtwara andũ Haiti na nĩguo ũcio no gwĩkire. Nĩguo atuĩka nĩ kũndũ kwĩigĩte atĩ no gũthiĩ kũndũ kũngĩ kũiga thayũ. Gwacoka gũtuĩka rĩu mbica ĩno ĩroneka rĩ, Kenya nĩ ĩremetwo kwĩiga, borithi ciakuo itirahota ũndũ, nĩ gũthũkia irathũkia. Ĩ mbica ĩyo tũrona na riboti ĩyo twanyita atĩ borithi nĩ marekire gũcambũrĩra andũ matarĩ na ũru, ĩ tuge ũguo, na andũ maragĩkua. Mbica ĩyo ti njega. Rĩu no gũkũrio ciũria, aya no marathiĩ kũiga thayũ kũndũ kũngĩ, kĩndũ ta kĩu ũguo. Na president rĩrĩa araririe waĩrĩ, na nĩ arekire wega nĩ kwaria ĩ, no ndanaria. Araririe no ndanaria. Ndanaria. Tondũ ndanatarĩria andũ kĩrĩa kĩramagia. Ndanaria ũhoro wa finance bill. Araugire nĩ ekũrehe kĩ mbirarũ. Na rĩu rĩrarĩ ihĩtia inene mũno gwĩta mbirarũ ciũke cirute wĩra wa borithi. Nĩwanyita hau? Citibatiĩ. Acha. No ũkorwo nĩ gũthũku biũ, Ituĩka gũtirĩ kĩ. The last resort. Ĩĩ, ni last resort. Nĩ metĩkĩ no ĩndĩ nĩ arateng'erire. Na ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩra mbirarũ cithiĩ kĩwanja wĩra wa raia, tondũ maũndũ maya mothe nĩ ma raia. Ona mũrũngano ũyũ tũronire rĩ, ndũrarĩ mũru, nĩ mwega kuma kiumia kĩu kĩngĩ, nĩ tiguo? Na andũ arĩa mabangĩte ciana ici citũ rĩ, tondũ nĩo mabangĩte rĩ, nĩ andũ mecirĩtie mũno, tondũ gũtirarĩ na thĩna. Thĩna ũrokire thutha-inĩ rĩa ndiũĩ nĩ kũrĩ andũ hihi maraumĩra ndiũĩ nĩ nakũ. Na borithi gũtamũra andũ. Ithuĩ na rĩu ndagĩtarĩ ndagĩtũtarĩirie haha ũguo. Mararĩ wĩra wa gũthondeka kũgitĩra andũ, na no handũ ha kũmatungata rĩ, borithi ĩramatamũra. Koguo rĩu hau maũndũ marambĩrĩria gũthũkĩra hau ũguo. Koguo nayo nĩyo mbica ĩrĩa ĩroneka thĩ yothe. Ona angĩkorwo hihi kũroneka andũ marathiĩ na mbere kũrũrũngana mena thayũ, makuĩte mathangũ na kĩ ona makua maĩ ma kũhe borithi, githĩ matirahe borithi maĩ? Koguo aya nĩ andũ ega. Matiendeke na kĩũria kĩrĩa kĩho mareka ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ matirenda ũhoro wa kĩ wa igoti rĩrĩ rĩtaramenyeka nĩ rĩa kĩ. Wacoka rĩu ndakiuga rĩu president ndaneka wega tondũ ndanagweta ũhoro ũcio. Nyitĩrĩra rĩciria rĩu professor, nĩgetha twambe njongerere harĩa Reverend augire. Nyitĩrĩra rĩciria rĩu professor, nĩ ũndũ wa rĩrĩ twambe tũtemerwo mohoro, tũcoke nĩ ngũkũhe kamweke ũrĩkĩrĩrie rĩciria rĩu na uge ũcio wa mũtungatĩri Thegũ. Twambe tũikĩrie o hanini tũtemerwo mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩthomerwo na ciehanda thaa 7, no toguo ũrona mohoro-inĩ maku thĩinĩ wa TV-inĩ nĩ ũrona hena mohoro ma hinahi. Mohoro macio ma hinahi nĩ kuga atĩ mbunge nĩ macemanirie ũmũthĩ thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ kuo ira, nĩ macemanirie ũmũthĩ kũrĩa cikaro-inĩ na matinetĩkĩria andĩki a mohoro. Macemania kũu cikaro-inĩ mahĩtũkia atĩ maabithaa a mbirarũ metĩkĩrio gũka kũng'ethanĩra na mũingĩ ũrĩa ũrarũrũngana. Ũguo nĩguo kũhana gũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Twambe tũikĩrie o hanini tu, nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya uge waku. Jumaa ĩno ya tarĩki 28 Inoro FM tũnyitanĩire na Synagogue of Hope Church Kasarani tũkũharĩirie kesho terega kanitha-inĩ ũyũ wa Synagogue of Hope Kasarani kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginyagia 4 cia rũcinĩ. Gũkũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Apostle Teresia Njenga ũrĩa nĩwe ũgatũhe kiugo naruo rwĩmbo rũtongorio nĩ aini ngũthi. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio live Inoro FM, Inoro TV na Viusasa. Ndereba wa kesha ĩno nĩ ngatha ya Gatanga wa Njikũ wa Gĩtonga, nake DJ Josh atũhe mix ya kĩgoco. Nĩ tũcemanie. Mũthenya wa kana tarĩki 27 wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Njĩtagwo Jane Kĩirũ Golden Voice, nyinaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani, na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa hihinya *811 *271 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Hĩndĩ ĩrĩa meciria mena thĩna rĩ, ona meigui, ona mĩikarĩre, ona mĩthiĩre yaku no ĩgũkorwo ĩkĩhĩngĩcĩka. Rĩu nĩ mwatuĩka aciari a pihu Mami na baba. Rĩngĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya uge waku. Nĩ tabarĩra ĩrĩa yaragĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we, na marĩa marakũhutia we ũmũthĩ nĩ megiĩ mũrũrũngano, ũgitĩri o hamwe na ũrangĩri wa bũrũri. Nĩ amu mũthenya wa ira nĩ twegera ngero ta bũrũri, na rĩu tũkĩmũrĩke maũndũ macio mothe na gũthiĩ na mbere ũrĩa tũngĩagĩrithia bũrũri tũtekũrũa, tũtekũgerana ngero, tũtekunana, tũtegũita thakame. No toguo ũrona TV-inĩ yaku nĩ atĩ mbunge nĩ yarĩkia kũhetũkia rĩendekithia rĩa minister wa kĩgĩna, minister wa ũrangĩri wa bũrũri Aden Duale, ũrĩa mũthenya wa ira ũrekĩrire thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari atĩ maabitha a mbirarũ kuma rĩu nĩo megũkorwo makĩnyitanĩra na maabitha a borithi kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maratetia thirikari nĩ ũndũ wa ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhetũkio nĩ mbunge. Professor, tũtanathiĩ kũhũmũka, he kaũndũ ũkũhutagia kegiĩ mĩario ĩkwarĩtio nĩ mũtungatĩri kana moderator Thegũ? Nĩ ekũgĩta kaũndũ kega. Kaũndũ gaka nĩ raithi kũmenya ĩkwaraũria bilioni nĩ ĩrahĩtũkirio ona ĩtarĩ njega, na andũ makiuga ti njega, na itũmi cia kũhĩtũkio icio nĩ mwanya. No president ena mweke wa kũmĩcokia, ena memorandum kuga ndamĩcokia tondũ ĩna thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Ituĩ nĩ ta gwĩka atĩa, kũhoreria ũhoro. Bũrũri ndũkũrũgama nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ mbunge o ĩyo rĩ nĩ gũcoka no ĩhĩtũkie watho ũngĩ continue bill ĩ budget ĩrĩa twĩ nayo rĩ ĩthiĩ na mbere, ĩthiĩ na mbere for 6 months. Koguo hatirĩ thĩna, nĩgetha mĩeri ĩyo ĩtandatũ rĩ gũkorwo bũrũri wacokanĩrĩra na andũ maiguithania ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, na ahorerie bũrũri, na ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri atige. Ndaigua hau atĩ mbunge nĩ meka atĩa, na nĩ mahĩtũkia kwa rĩu rehe mbirarũ kiuga rĩu kai nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ meciria ma andũ ũrĩa megũthiĩ nĩ gũtuĩka rĩu bũrũri nĩ watuĩka nĩ wa mbirarũ, gũtirĩ ũhoro wa kĩ wa kawaida, na mbirarũ itiendaga kuonio kĩ handũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũria thũ ya bũrũri nĩ ũ, tondũ wĩra wa mbirarũ nĩ gũka kũratha kũraga mũndũ, makerwo ũyũ nĩwe thũ. Rĩu mũrenda gũtwĩra atĩ ciana citũ nĩcio thũ, tondũ kĩrĩa borithi rĩ nĩ ithomithagio gwĩka atĩa, kwaria na andũ na kũmanyita, na ona angĩkorwo rĩngĩ matiĩkaga wega rĩ, no nĩ mathomithagio ũguo tiguo gũthiaga. No mbirarũ mathomithĩtio thũ nĩ ĩrĩa ũraga, ũtige kwarĩrĩria. Rĩu matwĩre atĩrĩrĩ, President Ruto na acio angĩ, ciana ici nĩcio thũ ya bũrũri, tondũ nĩcio nĩgetha ũtuĩke mbirarũ nĩ ĩgũka gwĩka atĩa, na hau matihotete gũcokia. No ũndũ ũyũ no ũnyihanyihio na bũrũri ũcokerere na ciana ithiĩ na mbere na ũrĩa ĩ maandamano, na mĩkora ĩyo ĩratonyereire rĩ, tondũ ĩrokire thutha-inĩ ndĩarĩ ho kĩambĩrĩria. Andũ moĩ gũikia mahiga ndiũĩ kũrĩa maraumire, matiarĩ ho, na andũ aya nĩ mebangĩte wega mwaka ũyũ tũtikwenda maũndũ, na makiuga matikwenda ateti, githĩ tiguo maugire mwehere ati hanyu na andũ arĩa angĩ na makĩra nginya mũng'ethanĩro tũtikwenda kũmuona, ũyũ nĩ ũhoro witũ. No kĩno nĩ andũ mecirĩtie wega no, tondũ matienda kũigĩrwo kĩgenyo atĩ marehe kĩ haro. Rĩu arĩa maracokia kũrĩa andũ acio nĩ andũ angĩ. Kwoguo ũrĩa mũtungatĩri ekugĩte rĩ, mbirũ nĩ ĩcokio mbunge, na nĩgetha kũgĩe na kahinda ga gũcokanĩria meciria na bũrũri ũhorere, na ũcio nĩ ũndũ raithi. Wa kerĩ ũngĩ, kwĩna ũgwati mũnene ũmũthĩ kũngĩtua nĩ kwĩna gĩthurano rĩ, nũ ũngĩkithia, tondũ makĩria ya mĩaka ĩrĩ tũtikoretwo twĩna kĩ IEBC hakuhĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ arĩa meho matirarora bũrũri wega, tondũ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna gap ĩyo. Tondũ IEBC is a very important subject. Yeni ta rĩu kũngĩtuĩka ngwĩciria ona kwĩna by election ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩkwo na itingĩkwo tondũ gũtirĩ kĩ na ũhoro ũyũ warĩ raithi mũno gũcokanĩrĩria nĩ kũnyita mwena ũyũ na mwena ũyũ macoka angĩkorwo nĩ Raila na Uhuru maikare nĩ twĩtĩkanĩrie werehe andũ aku na niĩ andũ akwa tũmahingane tu ũhoro wĩke atĩa ũthire. Matiekire ũguo na ngwĩciria matarĩtwo magerie, matiekire ũguo. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wa IEBC makĩria makĩria finance bill, tondũ finance bill ndĩrĩ na bata ĩno. Ningĩ ũcoka gũtuĩka atĩ ĩno ya yekĩrirwo na hinya nĩ IMF na World Bank ti mbica njega. Ũguo nĩ kuga mũtirĩ na wĩyathi. Wĩyathi nĩ mwendirie kana nĩ wathirire? Nĩkĩo mũrerwo ũrĩa mũgwĩka nĩ andũ kuma na Andũ acio nĩo matũhinyĩrĩirie. Thank you, Prof. Tũke harĩ we, bwana Maina. Ngũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno yothe mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru, mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ ya kanitha-inĩ mũthenya wa kiumia, president arĩ o gũkũ, maabitha othe a thirikari marĩ o gũkũ. Hĩndĩ ĩyo kiumia kĩrĩa kĩrathirire, mũthenya ũcio marũrũnganire aramithi, akorwo ndirahĩtia, president arĩ Garissa University. Mũthenya wa kiumia magĩkũrũrũngana kanitha-inĩ, magĩtwara ndũmĩrĩri ciao makanitha-inĩ, arĩ Nyahururu kanitha wa ACK. Kaĩ ataraigua mũkayo ũyũ wa mũingĩ ahũthahũthie ngoro kana nĩ kĩĩ kĩũru? Nĩ thank you mũno, bwana Harun. Ndekire ũguo ĩ in the early 90s na ngũnyita mũtungatĩri mbaru tũgĩthiĩ mathiko nya Olkarau. Mũnene wao rĩu gĩtĩ kĩrĩa rĩrĩ kĩarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Reverend Gatũ. Niĩ ndioĩ Gatũ. Harĩa twaikarire Naivasha kũrĩa irio rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ andũ a PC ũmũthĩ ndona mangenia tondũ rĩrĩ atungatĩri mokire tũmakorire ĩ tũgĩtwara mwĩrĩ, no kũrĩa kũngĩ tũthiaga gwitũ rĩ nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene mũno tondũ no nginya tũkĩbanga mathiko, tũranabangithia mathiko maingĩ nginya gĩcagi rĩ, no nginya mũtungatĩri agĩrwo na nga na ngari. Na ngari. Kwaga ngari mũtungatĩri ndangĩokire na ũhoro ũcio tũkĩrĩa irio na ũgĩthira. Ĩ nĩ mũtungatĩri na hurũke thayũ ũgwĩtwo Gatũ andĩkire memo. He didn't overrule me, ona ndanjokeirie nĩwe mũtungatĩri. Kuma hĩndĩ ĩyo 1995 kwa PCA kũngĩgĩa mathiko, mũtungatĩri erwo ũcio nĩguo wĩra wake, oke athike mũcirika. Rĩu gũtitwaranagĩrwo mbeca cia betũrũ nĩguo mũtungatĩri. Niĩ nĩ ndaugire no niĩ ndioĩ ngĩra mũtungatĩri ũgwĩtwo Gatũ. I didn't know the impact tondũ niĩ ona ndioĩ Gatũ ĩtondũ niĩ ngarĩ wa Catholic. Mũthuri ũcio oire wisdom kũigua maũndũ ũmwe ũtĩĩte kanitha, no nĩ harĩ handũ hakoragwo igeca ndarehire hũhi. Tũgwenda kũhoya president atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ya finance bill na ĩkorwo ĩrehetwo nĩ andũ a 1600 Pennsylvania Avenue metagwo World Bank na IMF ya mbeca spendwo ya suspendwo rĩ, president, rearrange your house, buta mawaziri maku mothe wĩkĩre andũ competent mararuta wĩra, tondũ andũ aya nĩ matũrĩkire makĩmĩa rũĩ na igũrũ. Ithuĩ monaga tũtarĩ andũ na nĩ matũnyaraire. Na bwana president, ona waigua mbara ĩkĩambĩrĩrio ta Mount Kenya tarĩ kuo kwĩna mbara, we have no access to your cabinet secretaries. Ona MPs nĩ matuĩkire andũ anene andũ acio, tondũ mwananchi ndagĩkorwo akiuga nĩ kũraiywo kwao na OCS ndaiguaga. Hena gathĩna. Unless OCS ũcio nĩ akorwo ngurubu ĩmwe na ici arĩkũ. Rĩu rĩ ithuĩ tondũ tũrahatata tũkera MCA nĩ kwĩna thĩna nake MCA nĩ arera mheshimiwa rĩ mũraga kũigua nĩkĩ. Tũgacoka tũkauga atĩ anake acio harĩ ũndũ ũngĩ maratatire na niĩ ũcio nĩ ndĩraũ understand. Andũ aya mathurĩtwo nĩ matige kwĩhe mĩcara times 10 ya mwanake wĩkĩte nginya masters in engineering atĩ nĩ wathũkũmire ngiri 30 na mheshimiwa wa kũthukio MCA ena 234,000. Let us prorata. Akorwo keki nĩ nini rĩ maitũ eke toguo tondũ Tũgayane ũrĩa ĩigana. atũciarĩ tũrĩ 11 rĩ. Ndĩrenda Ngima gũtinia nĩ ngima ũndũ wa ngima mathaa. yaigwo haha rĩ mami arĩ kahiũ gaceke nĩgetha njambi ndakagaĩrwo nene. Kahiũ rĩu gatinagio ũguo gatinio maita ikũmi na rĩrĩ na rĩmwe. Koguo rĩ akorwo keki itũ nĩ nini rĩ, Mr President, mĩcara ya andũ nĩ ĩcokio thĩ nĩgetha mũndũ othe akinyĩrwo nĩ kĩ Nĩ kĩndũ ngĩrĩ. Reke ngũrie kĩũria tu, ũcokie tu na seconds 30, nĩgetha tũthiĩ kwĩ Njambi nake akorwo agĩtiriha na ageni arĩa me mwena ũrĩa. Ngũrie atĩrĩrĩ, wĩ mũtaaramu wa ũgitĩri rĩ, maũndũ kũrekereria maabithaa mbirarũ thĩinĩ wa barabara mang'ethanĩre na arũrũngani rĩ, nĩ kũbatiĩ kana gũtibatiĩ? Kĩngĩ, president ira rĩ, nĩ aragwetire kiugo treasonous. Treasonous nĩ kuga atĩa, na nĩ ũgwati ũrĩkũ kĩngĩrehera mũingĩ wa bũrũri ũyũ? Niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, jeshi rĩ, ĩno ti biacara yao, no ũndũ ũyũ president angĩenda kũũhoreria nĩ raithi mũno, no gũ suspend that finance bill, parliament ihĩtũkie supplementary, tũthiĩ na mbere na 23 24 for the next 6 months. Very good. Tũthiĩ gĩa treasonous. Twauma gĩa treasonous rĩ, ona ũngĩthitanga andũ na treason, still you don't achieve, ndũngĩnyita ũndũ ũrĩa wothe ũkwendaga, tondũ maĩ nĩ maite nĩ maitĩku. Ko no twambe twĩcirie ũrĩa tũkweherera ũgwati ũrĩa ũrenda gũtũkora na mbere rĩ, tũtige gwĩciria kũhũrana gĩthũri na andũ angĩ rĩ, tũmenye nyamũ ĩno ya budget rĩ, Mr President, etha andũ moĩ ũhoro wa taxation ta mũndũ ũgwĩtwo Professor Ngugi, Professor mine Ngotho Kariuki, agwethere a panel maharmonize budget ĩyo yaku yothe taxation, na wethe andũ economist. Tiga kwĩrwo yesa nĩ andũ aheshimiwa, tondũ nĩ marendwo manengere kanyamũ ga gũthiĩ harambĩ, tondũ andũ acio no makũrutũre na ndangĩrĩkia. The president cannot get any other job in this country, but all the other people below him, they can apply for another job in a new regime. Thank you. Koguo menye kana we president nĩwe gũtuĩka mwethi wa wĩra kana nĩwe kwandĩka andũ acio. Thengio, thengio muno, bwana Francis Maina, mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri, o hamwe na Professor Macharia Mũnene, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmabũrũri, maũndũ ma ũteti, o hamwe na mũrutani. Rĩu nyambe njikie mwaro kũrĩa kũrĩ Njambi wa Njaũ, nĩgetha nake akorwo agĩtiriha. Ndamũhatĩka hanini, no ngahoya ũrekeri ndagagĩke mĩrũrũngano. Thengio muno, mũndũ ũgwĩtwo Harũni. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Francis Maina ena ũhoro mũingĩ biũ, nĩ tũkwenda tũmwethe mũthenya ũngĩ, tondũ nĩ ndaigua ta atanarĩkia gũtiriha wega ũrĩa ekwendaga kuga. Mũtungatĩri Thegũ, ndĩ harĩ we, kwenda ũrore kamera ĩno, ũheane mendekithia maku ma mũthia kũrĩ thirikari ũrũgamĩrĩire kanitha. Mendekithia makwa ma mũthia gwĩ thirikari, nĩ ngwenda kwarĩria president, na nĩ njũĩ nĩ aiguaga Gĩkũyũ kĩnini na nĩ arĩa andũ mangĩmũtabutĩra, atĩ mbirũ ĩyo tondũ rĩu ĩ moko-inĩ make, korwo kwahoteka ũmũthĩ arie ũhoro ũcio, oige mbirũ ĩ moko-inĩ makwa, bũrũri mũtigathĩte rĩngĩ na ndigwĩkĩra thaĩri. Ũndũ ũcio ũngĩcokia thayũ bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Ambunge aitũ, rĩu mũthire mbunge ũmũthĩ, mbunge ĩrĩa mũramenya nĩ ĩragĩire na thĩna ira, na mwehingĩra na mwahĩtũkia watho wa kuga atĩ jeshi ĩthiĩ barabara, nĩ ngũrigwo kana hihi gĩthomo kĩrĩa nĩ mũragĩthomire wega, atĩ rĩu mwaki ũyũ ndũrenda kuongererwo maguta. Mwaki nĩ ũkinyaga hĩndĩ warĩrĩmbũka mũno ũkarutarutwo ngũ. Rĩu ti wega andũ rĩu kwambĩrĩria kũigua atĩ ũhoro ũrĩa wa hinahi nĩ atĩ rĩu ningĩ rĩu tiga hau mũrahũrirwo nĩ thigari na mũroragwo, rĩu mbirarũ nayo nĩ ĩgũka, na ĩyo toguo twakĩigua nĩ mũtaaramu witũ wa ũgitĩri, ĩyo ndĩgĩũkaga atĩ gũgũthaitha, ĩyo yũkaga kũraga. Koguo nĩ twaigua ũhoro ũcio to ũtarĩ wa kũnyihanyihia mwaki ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, no tũgagĩcoka tũgakĩra andũ aitũ atĩrĩ, mũtikarakare, ona angĩkorwo kwĩ maũndũ mangĩ mũrakaria mũno ta macio tũraigua. Aciari, rekei twarie na ciana citũ, tũciĩre rĩrĩa rĩngĩ mũngiumĩra mĩrũrũngano-inĩ, o ũguo mwĩkĩte, tondũ nĩ mwĩkĩte wega, mũtigetĩkĩre kũingĩra maũndũ marĩa marĩ ma kuna watho. Nacio thigari citũ, tondũ no igũgĩkorwo barabara-inĩ, tũgaciũria, geriai mũno mũno kwĩherera ũndũ ũngĩtũma kũgĩe na nguraro na ikuũ. Ona harĩa mũngĩigua mwĩ provoked, rekei mũtige kuoneka ta harĩ ũndũ ũngĩ gĩkeno mũngĩgĩa nakĩo nĩ ũndũ nĩ mwarũnda mũndũ ũmwe, erĩ na rithathi, kana mwahũra mũndũ na iboko. Ũhoro ũcio ndũgũteithia bũrũri. Andũ othe ta Kristiano na andũ a wĩtĩkio, rekei tũhoere bũrũri ũyũ, tondũ harĩa tũrĩ ti handũ hahũthũ na ti handũ hega. No tũcoke raini, tũtithiĩte ũndũ tũtangĩcoka raini. Hathara nĩ irekĩkire mũno ira, no gũthiĩ na mbere kũrĩ o maũndũ mangĩkĩka na mateithie bũrũri. Koguo mahoya maitũ ta kanitha, Wa PCEA nĩ tũramũacua atĩ mũngĩũka gwitũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kũrũgama na inyuĩ. Asanti. Thengiũ mũno mũtungatĩri Thegũ. Nĩ moderator wa kanitha wa PCA etagwo Thegũ Mũtahi. Ndagĩtarĩ Peterson Wachira, ndĩrerwo wĩna ndagĩka 1 na sekondi 30. Nĩ njega. Cia gũtiriha tũtanahũrwo. Niĩ ngĩrĩkĩrĩria ngwenda nyambe njarie na anake. Ndigwĩciria ndĩ haraihu mũno na anake, nĩ andũ tũngĩiguithania. Ndĩmere atĩ no tũrũrũngane tũtegũthũkia indo. Indo iria tũrathũkia ingĩ nĩ cia aciari aitũ na no ithuĩ tũrecokia thutha. No tũkinyie message ĩyo tũtegũkorwo tũgĩthũkia indo. Ũguo rĩrĩa tũraumĩra, na angĩkorwo nĩ mũkaumĩra rũciũ, reke tũrũrũngane tũtegũthũkia indo na tũtikagerie gũthiĩ kũndũ kũrĩa protected, tondũ ndingĩenda mũkorwo mũgĩkua. Wa kerĩ, njarĩrie borithi na njarie na mũnene wa borithi. No twetereire ũkorwo ũgĩcoka mũhera, tondũ nĩ mũrakorirwo mũkĩũmithia andũ aitũ handũ hatagĩrĩire rĩrĩa tũramũteithagia nginya inyuĩ ene gũkorwo tũkĩmarigita. Na wa mũico, harĩ president witũ, njuge atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna doubt atĩ thirikari nĩ ĩrĩ hinya, na thaa ici harĩ na choices igĩrĩ. Harĩ na choice wa kũhũthĩra hinya acine bũrũri, kana wa gũcoka thĩ athikĩrĩrie andũ na akorwo agĩsave bũrũri. Ithuĩ tũgũkũhoera ũkorwo na wisdom ĩrĩa yumaga harĩ Ngai, ũkorwo ũkĩamũra njĩra ĩrĩa tũkũgera, tondũ tũtingĩenda bũrũri ũkorwo ũkĩhĩa. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na tũtirĩ na thĩna president, no tũtirĩ na thĩna nĩ maratongoria. Thĩna ũrĩa wĩna ciana ici citũ, wĩna wa Kenya, nĩ atĩ bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peterson Wachira, ũrĩa nĩ chairman wa KUKO, kwana ngwatanĩro ya arigitani bũrũri-inĩ. Na hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku. Mathaa ma uge waku nĩ mateng'eraga mũno. Ngwĩciria nĩ tũkwaria na mũnene witũ atuongerere mathaa. Na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, rĩu ngũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo wa werũ wa Nyambura. Nĩ ndĩramuona gũkũ thĩinĩ wa studio eharĩirie kũmũthomera mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera ceceni ya Inooro TV na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku. Mwena wakwa wa studio nyuma na moderator wa kanitha wa PCA Thegũ Mũtahi na Peterson Wachira. Kamũcokeria ngatho. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ na niĩ tuma na Profesa Macharia Mũnene, mũtaaramu wa maũndũ ma ũteti o hamwe na mũrutani wa mathomo ma kĩmabũrũri, o hamwe na Francis Maina, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri. Tũgũcokerie ngatho cia mwanya, na o rĩngĩ tũririkanie bũrũri atĩ kwaria nĩ kwendana na kĩhoto kiunaga ũta mũgete. Ũgĩe na mĩaraho mĩega.